Katika aria twina oha. Niba. Mami mwega. Yo. Karibu sana. Asante sana. Uroneka wena uhoreri. Horeri. Nitwagirire turi andu. Kiugo kiwaria kiatuma. Uhoreri. Horere muno. Ni kwega kuma riria twirigaine. Na ni muona ni twamwathikira. Mwatwirire tuke. Turokire guku na ngware. Tugacokia ngatho muno. Muno. Na kuma riria twirigaine maundu ni mega. Ngacokeria Ngai ngatho muno toni atuhinguriire iguru agatuhe mbura na mbura nyingi uguo tutingigwatia arimi riu me sawa ni mararima na ni marahanda na maundu mothe ni makwagirira na nie ndina mwihoko ati within a month tutigukorwo tukiaria uhoro wa kuhuta ringi tondu Ngai ni aturirikanite na agatuhe mbura na irio ni irakura uguo ni turaraha and especially ithuĩ andu akirima na toni tugukigweta maingiri rureke nyambe njire andu a Nyandarua no ndimwendete na thengio ni tondu wa mahoya manyu na wira no turaruta ni tuguthie na mbere na Ngai ni ekite maundu mega na ngeithie mwiroreri wothe o hari ari ndimwire turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutwenda na gatuhe bururi murugamu na wina thayo na kiugo giatwira ati tiri undu mwega ta gukorwo twina urumwe na wendani. Amen. Asante. Na toguo tuona ni urahunjia riu. Na nende ngindaga ni gutuina no mothe. Mukienda nyine ni kuina. Karumbo karia kagaria gate. Mulenda ka gucokia ngatho. Ni tugukaina. Tugukaina tukirikia ni nguringithia. Nona 2007. Aeri. Nio matongoragia kwa yana Kenya. Tuturingithagia. Andu bita kuraya jenga. Anyway, Senator John Kenya karibu sana. Asante. Uri ho. Ndio kuo itari na uru na ngacokeria Ngai ngatho. Nima twire tuke na ni njui kiriko ni thire. Tukiuga no nginya tuke nigetha tunyitanire na inyuĩ. Ngauga ni thengio ni nyuĩ twita guku nigetha tucire maundu maria megie bururi uyu witu na maria megie ruriri rwitu. Ngacokeria andu a Laikipia ngatho tondu nima tunyitagira muno na ngenda kuga ira nturatithire nao kundu ngurani na maranjira njuke ndimugeithie ndoka guku. Asante. Ndi haria kanitha-ini wa Katholeki wa Gatundia niho turagomanite ithuothe tugicokeria Ngai ngatho ni mwaka wa kanitha wa Katholeki urathiraga ira koguo ira turagomanite. Gatundia iko ngaraci kana Gatundia haria ugithie Rumuruti Rumuruti umetananya hururu hau ni Gatundia maruga njuke ndimugeithie muno. Turacoka ndauma hau ndirathire kanitha-ini wa Full Gospel mutungatiri ugwitwo Joel Juguna na akeranjira ndoka ndimugeithie muno koguo tutire na uru muingi tiga no uria Laikipia ni ukoretwa na maundu maya ma andu aya rithi rithia moka gututhinia maroka mara kundu gugwitwo Mijore handu hagwitwo Gathanje urauga kiumia geke muthenya wa Thursday magithii handu ha tigithiru magithii handu hagwitwo Gathanje magitonyia ng'ombe kwa muthuri ugwitwo Joseph Ng'ang'a matonyia ng'ombe kwa muthuri ugwitwo Joseph Ng'ang'a ageria kumaruturura makimutheca na itimu ona riu ni ahurukite koguo twena kieha na twena ruo ruingi nikio no twende kuga ati kiria gibatire gukorwo gikwo thaa ici na ni wira wa thirikari ni kugitira maisha na indo cia andu koguo turoria mundu ugwitwo Kindiki na turaririe nake na aranjira uhoro ucio ni akurumira wega muno makiria na kiria kingituteithia gwitu Laikipia ni thigari cia muhohio cietagwo NPR kana andu angi macietaga KPR icio ni cingituteithia ni metagwo police reservice ni mangituteithia muno tondu gikuyu kiwa gutinda weru ni kumenya ni moyo weru wa Laikipia wega ni makota gutindikana na mikoreno iroka guturithiria na to guturithiria nginya guturaga mundu agagwetha agakwaga agokaga kurithiria rikia gukurithiria wageria kuruta indo mugunda gwaku agutheca na itimu gakua na nikio makaga waigua ati mundu angikorwo akurithiria mahiu akurithiria bebe ciaku na mboco ciaku ri twatindika ng'ombe ingirathwo ri ugatuika ni baba njuru ati andu ni mehirie ati ng'ombe itiui ng'ombe itiri undu ng'ombe ni innocent tondu itimenyaga ni kuiraria o to ria bebe iraria onacio ni innocent
na ngwaci nĩ innocent na gwaku igũkoraga na nĩ igũkoria gwaku to tiwe thira gũcikora kuu koguo no nginya andũ maheane gĩtĩo wathiĩ nginya handũ ha gwĩtwo rũmuruti marura kũrĩithĩtio gũgathira rũmuruti harĩa marura andũ magoka makarĩithia hau na county headquarters marura magoka harĩa rũmuruti marura makarĩithia maumaga marauma Thamburu makauma Baringo na makauma kũndũ gwĩtwo nginya Mwena Maiciũlũ magoka makarĩithia gwitũ ona kurĩte gũtirĩ kũrambĩrĩria kura mbura ĩna kĩrĩa yagĩrĩire no ti thĩna wakwa twĩtithĩ turagia mbura tithĩ turagia mbura nĩ atĩ tũkĩrĩithia atĩ tũgirĩtie kuria mbura ndĩraura na to tithĩ tũkuragia mbura ndũ no ĩkorwo nĩ tũkuragia nĩ ũngĩoka twĩre atĩrĩrĩ mũrarega kuria mbura gwitũ nĩkĩ koguo ũrĩa turauga nĩ andũ macoke kwao mũndũ ahe indo ciĩna gĩtĩo wona ngĩkona kĩrĩa gĩaku tonga waku mũnene ũngĩkona burana yaku ya Kĩnyau niĩ he gĩtĩo kũngũ maitũ na hunyo wake na poleni na nĩ tũkwĩhoka atĩ ũhoro rĩu na thirikari ĩno ĩkuo ũhoro nĩ ũgũkorwo wa mũico biũ nĩ ndonire His Excellency ndikani last week on Friday arera borithi mũrute wĩra na mũhũthĩre indo iria tũmũhete cia kũruta wĩra indo cia wĩra ihũthĩrwo na arauga aramera you're within the law gũtirĩ hingo kĩmaramari kĩngĩkorwo gĩgĩũka na ũremwo nĩ kũruta mũcinga waku tondũ ũguo nĩguo watho ũrakwĩra atĩ aroka na mũcinga atĩ na kahiũ atĩ na itimũ rĩu nawe ũgucie Bibilia rĩu marendwo marute wĩra na matharaita mao na Chinese moigaga atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ aruta rũhiũ rĩ tiga kũina rwĩmbo rwa mbara onawe ruta rwaku tondũ Bibilia ũngĩmĩthoma rĩ Jesu mũndũ gwĩtwo Petro aruta rũhiũ rwa njora atinia mũndũ gũtũ rĩ Jesu ire gũtũ agĩcokia akĩra Petro cokia rũhiũ njora ndamwĩrire arute tondũ nĩwe rũkahũthĩka mũthenya ũngĩ atite rũhiũ ndamwĩrire arute ona ngĩtuĩra atĩrĩrĩ na nĩwe ngĩkwĩra kĩhunjio kĩrĩa kĩcete nĩ kĩrũrũkio ũyũ unaona kĩhĩ ũngĩkona kĩhĩ kĩnyitĩte kĩndũ na ngundi na kĩrenda gũkũgũtha kĩringĩta mũndũ mũgima tondũ nĩ kĩnyitĩte ũhoro wa kĩhĩ ici wonaga ũkũ wone kĩnyitĩte kĩndũ no ndwamenya nĩ kĩnyitĩte tekera gũkũringa kĩringĩta mũndũ mũgima ĩno mheshimiwa are ũrĩ ũkũ nĩ mwega mũno na kĩroko kĩega mwena mũndũ gwĩtwo Mike nĩ kĩroko kĩega mwatũrie tũgacoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha university ya Kĩmũrĩ tũtwarithie maũndũ maitũ na mbere na nĩ ithuaya tũrokire tene mũno tikwendaga gũcererwo tondũ nĩ tũkena arĩa tũkwaranĩria na thikĩrĩria itũ na ndĩrenda gũkũra nĩ makorwo matũrorete mũno nĩnderio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Naftari ũtũraga haha twĩrorire Kĩmũrĩ kinyaga akoragwo eoni aranjĩra atĩ nĩ tũrutaga wĩra mwega mũno tondũ nĩ twaragĩrĩria andũ aitũ makaigua ũrĩa kũhiana na tũkamahe ũhoro na haha tũtithaga tuga university ĩno twaragia cararũkũ nĩgetha tũkahota gũthomithia andũ aitũ ndĩmacokerie ngatho mũno nginya kũrĩ andũ athika nĩ njũĩ nĩ kurĩte mũno na barabara cigathũka na twĩna wĩtĩkio ta ũrĩa tũgũcoka twarĩrĩrie baadaye atĩ CDF itũ nĩ gũkorwo ĩkĩrekererio na mbeca cia account nĩgetha tũhote gũtangĩkĩra andũ aitũ no ũndũ ũrĩa wa bata na mũnene nĩ atĩ nĩ kũrairire na wona kwaira mbura yũkaga na maũndũ mega yũkaga na terere yũkaga na irio tũkĩiga tũgũthe wiki igĩrĩ ithatũ mboco cigũkorwo ciuma at least ta hĩndĩ ĩrĩa andũ maraigaga gũtirĩ na gĩtowero gĩa kũruga nyũmba so mbura yũkaga na maũndũ mega ona mwena-inĩ wa ng'ombe mahiũ-inĩ nĩ wona mbura yũkaga na nyeki na ng'ombe ũkona iria ciothe cirahĩnjĩte na iria cirakuaga nĩciona kĩndũ na nginya maĩ ma kũnyua nĩ kuona tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ aratũririkana bũrũri witũ wa Kenya na thiĩ na mbere akiuragia mbura ĩno nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩtũkĩte tũtikanahũtio gĩthemba tũrahũtire rita rĩrĩ na njokerere andũ a gũkũ gwitũ na nyũmba ici cirakorwo cikĩgwa ũguo waiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩma atĩ gũtirĩ nyũmba yakagwo ĩtarĩ kĩndũ marũa metagwo ma approve atĩ rĩu no ũthiĩ na mbere na gwaka na nĩma ũguo waiga atĩ ũkĩambĩrĩria gwaka mũthingi ndwagĩrĩirwo kuma mũthingi-inĩ injinia atokĩte kuga nĩ mwega thikũ nyingĩ wahũra sirabu nĩ okaga kuga nĩ kwega nĩ kuonania nyũmba ta ĩyo ĩkiuga nĩ ya gũka kũgwa nĩ andũ aingĩ mũno korwo no twĩkĩrĩre watho witũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrĩra haha twagĩrĩirwo gũkorwo na andũ aingĩ mũno manyitĩtwo me thĩiniĩ ona ũguo waiga tũtiagĩrĩirwo kwambĩrĩria na mwene
tondu mwene aheo kwa head ni my engineers mwene haria nake kiria ndira ne nyumba ici ni atiriri handu ha gwaka nyumba nene thiite kuri iguru itari na muthingi mwega ri ndwake kanini kega gutura matuko maingi riu muthuri ucio kana mutumi ucio acokio square zero tondu kimenyeru nyumba ni yagwa material ciothe urahuthirite ni ciagwa stress ile gukunyita handu ha kwirehera stress ri gaba kuria tunini urie matuko maingi ukira kwenda maundu manene na matiga shortcut shortcut ira gudiga gukinya kuri ukwenda guthi indo ciothe cia na ihenya cia Google siti guteithagia at long run ukoraga rita wa huthira wonaga ni uragithungu kiuga cheap is expensive ati we urageria kuhuthira kindu cheap no baadaye wona warorega korwo too expensive gukira riria ungiarumireire no procedure riu what has happened nyumba yo newe ngiragwire kuraga cie it is what is showing us cheap is expensive ukigeria kuhura kona ukigeria kurira maundu mangi na nima tugiaka hakorwo na kibao kinene muno gikorwo kiandikitwo ni ng'ani uraka ijia ni ng'ania nikina kirakwo kiagirwo gukinya hana kibao kigikorwo kiho no andu itu matiendaga kurumirira uma andu itu rimo matiendaga kwirwo na andu itu rimwe ni mamenyaga muno na wagiria kwenda kurunga mundu ukona ndarenda kurungika no muico ni hatharatheri no tucokerio na county government ya Kimani wa Matangi ngatho tondu ndeigwa ni urekire evacuation we mwenyewe muthenya wa ira the whole day the whole afternoon atigirira andu acio 200 ni marari andu 200 mare borithi aige mare borithi ya hau ni ndiakwira 200 urona mundu akiuma na godoro ciake no habata gutiri kindu kia bata gukira muoyo ni marekire wega ni kweherera nyumba iyo ko matinehera magiathi kome andu 200 tucokerie Ngai ngatho ati andu ni maramenyire he ugwati we mbere na maratengerania naguo ni kuonania ugwati ucio nduneka tere ya gaciire tumenyaga ni twaruzire lives na njiraga andu mioyo ni ya bata muno tumemenyagirire na Ngai atuhete hakiri cia gwiciragia ugo waiga hindi tuhoyaga no Ngai hindi akuraga you take action Ngai no honanagia no ni akuraga ukiri uthie thibitari ugathondekwo Ngai no uri honanagia no ni akuraga athomithie ndagitari akimuhe ugi ucio wothe nigetha riria ukamubatara ugathie ni kuonania bata witu ni kuhoya no gacoka kuhewa witikio ugathie gwika what is necessary ona guku kwara kipia ingenda njuge nima Ngai no tumenyagirira no our protector no ni atuhete ati tukahuthira hakiri citu kuona haha harenda mucinga andu amakwenda matamurwo eri atatu na andu batige kuwe ni magatamurwo atatu ana taru njugaga atiriri he mundu rahurire thimu guku kwa DCI kuria gwitu gwitagwo Githii aroya thimu na hotline ya marakehiro ni munene witu wakura kwa DCI arokire nero yo aiga guku gwitu Githii guku gwitu no kunyarirwo kwa gwitu thika no kunyarirwo guku moroko utuku nake aracokia akameme umere turaingira umuthi utuku ino amenya thiku ithatu gutiri mundu uririte utuku to gutiri mundu utetigirite muburithi na gutiri mundu utendete gukua ngaigatiriri burithi atu nao magi take action anake othe mega ngarite tondu he mundu komeire wira wake atarenda kuruta wira burithi muthenya wa umuthi ona tugithi maandamano na tuthia maandamano mundu gwitwa ihura no uraga ka kwi burithi no kuria kana makuite tear gas no kuria mokite ngigwe mokite me kiundu kingi na makari matu gutiri mundu enda maandamano macio ni umenyaga ohota kuma utari ritho ohota ne godrega ri burithi they do their work they do what they are supposed to do maturinirwo utwariria maturinirwo ni moire when to apply force kugikana kinya hau ha force tumahete rutha ruthe apply force apply force all right na wagithie jagagirike na wagithie ukire governor atiriri eke public participation yes mundu wothe tondu gwatukire kino kia bunio bedroom ya na yofiri yes oe mawoni ma afitha yake oro igikurugamirira yes na murugamirire wa maundu yes igitikathikathikanio tondu kanyumba ne kagwa kina in fact twagirwo kwira governor ati moving forward the people who are in thirikari icio gisirariho it means they have failed agirwo ku constitute another new team my engineers meru andu akurugamirira maundu ma planning yeru mundu wothe mweru nigetha akoro arore kana we can make any changes na tu arore department yake ya planning andu matige ku blackmail ukenda gwaka ati hebe sana ugirora nyumba miaka ore yothe rako Kiambu like you have said it is the bedroom of Nairobi ni ihurire nuko ni andu othe morire Kiambu andu othe mara
maraka mundu uthi uraka no nginya akorwo na approval no ngirora mbeca icio system ine Kiambu irogotaga mbeca cigana gutiri so agirwo constitute the entire nigetha amenya he kundu mbeca citakinyaga uria ciagirwo ko cigithisi gwika na acoke wona marua mundu ukorwo ni ahikia mawatho mao mothe nengera mundu marua gake na mutige riri utige like I am begging ndoka gukuria Kiambu no ndoka guguturiria maru ati na ni uhingitie mabataro maku mothe no ru uturagiria andu maru na hindi ria riu kuria kungera mataturite maru marutite mbeca ni wacio nyumba ya approve ya gorofa igire nicio cikinyite 6 very sad tuigire thiini wa kuria kwa nyubunge wabici iria imwe advisaga commissioner undu wigie amaundu megwitwo budget parliamentary budget office nirauga wakahinda gokite kioneki kiria kina Kenya Kwanza na mbeca iria ciagirwo no gukorwo ikihuthika makiria ma trillion 2.6 ati ni kioneki kironekana tagite gukorwo gikinyanira ni undu wa mbeca iria ikuo thiini wa bururi kana urogoti wa igoti thiini wa bururi ndio kana ni mamwariirie na kuringana na wabici ino the parliamentary budget office ni atia monete utakihotekeka reke ndimwire ni mwagaithio ni Reverend Kinyanjui arauga tuine rwimbo rwitagwo ngatho ici ndacituma ira ni turari kanitha na president witu kuria Faith Evangelistic Ministries na ngwiciria ni muraiguire agitia mahoya na mahoya maria aretirie ni uhoro wa mathiri maria twinamo ta bururi na oria turauga kwina witikio munene ni tondu president witu na munini wake mena kamubango koria mbeca ikuoneka no riu haha mbeca ici itonekete haria turi na mbeca ici itonekete haha niho haritu no tukauga tondu ni aritie one na KRA uhoro wa kungania magoti na magoti magikonganio nurona hena ga stretch igikonganio na cigane tikuga ati tutikuona mbeca icio ni tuguciona na ona budget committee ria tongoragio ni Ndindi Nyoro ni moi njira iria maragera tikuga ati ni kuhuthu ni kuritu no ni twina kamubango na nikio turahe andu hope na nikio turetia ginya mahoya ati maundu magirira na guku thi andu metikire kuriha magoti maria mundu agirire kuriha magoti mariho thirikari ni kuhota gukinyira trillion iria renda na tikuga ati gutiri na hope kwinayo na gwiciria ona ni mwaiguire tugika campaign ni twaugaga wahutia kuria thi na kigina giki twinakio ona andu ni marakiuria atiriri angikorwo ni murakiuga gutiri na bia na ni murauga hustler fund ni raraunchwo mweri 30 mweri uyu kana mweri imweri mbeca ici iraumaku mbeca ciikuo ciaingirago ciarutwo cithie kwi hustlers andu othe makorwo ati ni marariha taxes ciao thirikari ni gukira ugu maundu ni mega wanturenda andu matuike willing kuriha taxes number 2 we contribution iria ciikagwo NSSF ungirora tari utaweri urutaga magana maya magana meri ya na mushara waku ni munene na nikio turauga atiriri ono ngirwo urute 2,000 kana 4,000 kana 5,000 every month na ithuothe turute mbeca icio thirikari ni kuona mbeca cia kuruta ki maundu maria agirire kuruta hau niho turi yes koguo nginyaragia na haha ni ithuothe it's collective it is all of us
ti thirikari iki nĩ ithuothe tũigue twĩna responsibility ya kũrĩha taxes magoti reke tũmae ona Bibilia ona tondũ mũrakiuga nĩ tũtuĩkire ahunjia kĩroko gĩkĩ nĩ wega kũhunjia tũrarwo tũrĩhe kĩrĩa gĩkĩa gĩa Kaisari twarĩha gĩa Kaisari rĩ twarĩha gĩa Kaisari maũndũ mothe nĩ mekwagĩra no ndwari andĩke kana andũ nĩ andũ nginya ũrĩa ũraruta biacara no ũrĩa mwandĩke ithuothe tũgĩtha that responsibility ithuothe tũrĩhe kũrĩa andũ matararĩha magoti yes aingĩ mũno acori mekuo Kenya arĩa marugaga nĩ kuma tene kana nĩ kuma tene na nĩkĩo thirikari ithiaga ĩkĩgwaga tondũ ithuĩ tũtiroya responsibility ya kũrĩha magoti ũkũnindio gũthiĩ harĩa KRA warie na mũndũ ũkaga kũrĩha ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ndũngĩona services angĩkorwo ndũrarĩha magoti ta rĩu mheshimiwa nĩ auga gwake bara nĩ kurire bara nĩ thũku wanyita we contractors matarĩ arĩhe contractors ndũngĩnjĩra atĩ uniũĩte bilioni magana matano na nĩ ũrenda ngathondeke bara pending build yes pending bills na rĩu icio nĩcio irethwo mũno reke ngwĩre kwĩna mbeca thirikari rĩrĩa ĩrarĩha mathirĩ kiosk yaku ĩyo ĩ hau nja ĩkoragwo ĩ very busy ũririkane arutani nĩo makaga gũkũ thĩ gũkũ kwa hustlers na gũkũ nja ũngĩenda kũmenya kũndũ nĩ kũrakũra thiĩ gatuka karĩa ke harĩa thĩ na gatuka kau kakagwo no nĩ teachers arĩa me area ũguo maũndũ nĩ maingĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩrora teachers marĩhe taxes ciao ithuĩ twandĩkĩtwo tũrĩhe na arĩa mena biacara ciao marĩhe taxes na nĩkĩo tũretia mahoya nĩkĩ waihũra uge atĩrĩrĩ na ngadi mweri ũrĩa ũngĩ rĩ ndiarĩhire ga tax reke thiĩ ngarĩhe ũhutio nĩ Jehova ũkarĩhe tax ĩyo nĩgetha nayo thirikari yone mbeca cia gwĩka services tikĩboko ithuĩ twĩna njengari citũ njenga ihiũkagĩrio kĩrĩa-inĩ kĩngĩ-inĩ kũhana atĩrĩrĩ ona inyuanga mũndũ othe mwandĩke rĩ nĩ hutagĩrio harĩa gĩkĩngĩ-inĩ no kũringana na parliamentary budget office it was just doing projection neka ũguo gũbataire gũkorwo na thirikari ũrĩa ĩkĩte rĩ nĩma andũ othe arĩa andĩke acio matikoragwo na thĩna kũrĩha igoti acio nĩ kũhota kũmanyita tondũ nĩ ũkũmenya mũcara wake ũgĩũka igoti rĩkoragwo rĩ hau in fact igoti rĩrutagwo mbere yawe ahetwo mbeca ciake nĩgetha thirikari yongere mbeca ũrĩa ĩkĩte rĩ na ĩyo nĩ yarĩ program waigua tukiuga ũhoro wa bottom up na tukiuga ũhoro wa hustler nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa andĩke wĩra rĩ ũgĩkombia na arĩa matarĩ andĩke rĩ nĩo aingĩ arĩa matarĩ andĩke wĩra tũkĩrehe nĩkĩo tũrehete ũhoro wa mbeca ciretwo hustlers fund warora ta andũ milioni ta mũgwanja ndũrĩtie andĩke wĩra andũ arĩa marutaga wĩra mawĩra maya mangĩ na ũkĩigua president akiuga wega atĩrĩrĩ wĩra wa mũndũ ũheo gĩtĩo mũndũ agatuĩke arĩ gũkũnyama kĩmarĩ atĩ arahanyũkio nĩ ta thwara mũndũ una gũtirĩ kĩndũ angĩka kũu ndangĩrĩha igoti mũndũ ũcio aukĩrĩha na ũndũ wa mbere ũramũhanyũkia ta thwara koguo nĩkĩo tũrenda tũmahe mbeca wamũhe mbeca rĩ ũkahũthĩra theory ya rĩrĩ ya multiplier effect ũngĩthiĩ nduka mũndũ toĩ gwĩka biacara wega rĩ endagia cukari wake akongera margin ya ciringi 10 na kĩongĩ rĩ agekĩra margin ya ciringi 3 ũgakora turnover ya ciringi 3 rĩ ena turnover nene akona profit nene gũkĩra ũrendia mbeca nyingĩ koguo tũreka nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha tũhote kũngania igoti rĩrĩ kũringana na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa parliamentary budget office andũ tũmahe mbeca mũndũ wĩra ũrĩa araruta rĩ ũheo gĩtĩo wĩra wake ũcio mũnini nake ahote kũrĩha igoti koguo tũ increase our tax bracket tũhote kũmagũkona andũ aingĩ acio reta kĩrĩa boda andũ aya mendagia ngĩkorwo nĩ ta nyahururu rĩ andũ arona makĩenderia barabara-inĩ rĩ maheo harĩa makwenderia maheo harĩa makwenderia rĩ macoke makomberwo mbeca mũndũ athiĩ gũtua managu make kũrĩa forest rĩ
agiuka haha ri na ni akombeirwo mbeca ati ni akuhota gwika atiriri kugena ga stand ake ga stand kiega haguka mundu wa kanju agetagia mbeca gutai na thina tondu ni muigite hau wira wa Managu ri una mundu uria mutongu muno ri una ngithia ikwa kuri Intercontinental ri Managu ri uti Managu makuragio ati kundu kwega na kuria mothe makuragio mugunda koguo tukamenya ati andu ya hustlers aya milioni mugwanja ri mariha o mundu angiriha ciringi 50-50 ri ciringi 50-50 na marihaga daily unlike inyu murihaga mwisho wa mweri inyu andike aya ni magukorwo ma improve igoti ritu maku increase igoti ritu koguo kuringana na projection iyo ri at we speak now nima ni tura agree tutina mbeca icio no with that projection ya uria tu increase andu aingi bracket ni ya kuria kwa igoti ri tutina nganja ngoro-ini ati ni tukota gukinyia mbeca icio mara project icio tutari nacio na nima na niguo noguo wonire na mundu gwitu Kibakieka Kibaki ambiriirie gwika kindu gitagwo tene gutiere ni ndigitwo boda boda tene gutiere boda boda Kibaki akimenya atiriri nigetha ku increase igoti ri reke andu a boda boda makorwo mekuo maguta maria manyuagwo hindi iyo ri mari di na figures njega no emission next time ukaja nego kana figures njega wakora for example andu maguta maria manyuagwo per day ri ni lita milioni 10 immediately wale boda boda ri maguta maria manyuagwo ri ni lita milioni 20 koguo no increase igoti automatically nikyo akora bara ni irako comfortably utari gukomba dora increase mbeca iria wina cio na no rio Kibaki acirehirio horo wa kindu gigwitwo thitima akiuga kunengera mundu thitima ri ti kumuteithia na muteithia to tene mundu wekagirwo thitima ukona ta wahutia Ngai na guoko no Kibaki agiuka akiuga atiriri ino ni service urahe mundu nigetha hote kuruta wira ugikora kundu ni kwagi andu ni mambia gucinirira ugakora andu mambiria kiria ni marambiria kwenjana itura na kindu gitwo machini ugakora maundu ni mahota gwikika maingi tondu thitima ni areho hari mundu economy ka improve noguo ona mundu gwitwo president witu mera deputy president ugu no maguma tutongoretie otoguo ragweterwo mundu gwitwo Faith akigweta ati uhoro ni kurutia bottom up tondu ugi increase the tax base you are home and dry tondu mundu uri urari haigoti tari umuthi ri unongio ngiri igoti ri urari hari itondu ria mandikitwo no uhote kumanyita to guti kundu mangigithie wongeri igoti ria kiri nduna muteithia no ungirehe mundu ungi utarari haga igoti umurehe ongerere automatically no ongerera igoti ri urari ha na burudi ni uguthi na mbere no by the time kujitia igoti no ngiengia nani gorodi na besa muhuko correct you know yes. Na Kibaki agioka na ni dida ngari horo wa the Milton Keynes economic model yes. Ati adoya wabe mahe besa yes. Todo akigura aduvi yes. No ngiengia kure na besa muhuko nikyo hustlers fund that's the logic ukaboka re hustlers fund ugakombera mundu mbeca nigetha hote atiriri aikonda biashara yo raugari akorwo ena ndungihota kumwitia ona ngombe ndungimekama utametwiriire. It's just that's the logic. Ngombe aba kumetwira nigetha omekame with a lot of humility. No hidio ina mukamo with a lot of humility. Andu itu mena ungirora uhoro wa githomo ri andu itu ni ana keingi ungithita matura-ini ri uthita na nyuki uthita nyahururu uthita kinamba ana keitu ni athomu ungirita heshimiwa ni magukwira ma ofisi mao CV rite hetwo ma ofisi-ini andu ni athomu ucio ni gwireta mukamo andu ni athomu kiria matariri ni capital no nguo marauga na nikira makora kwa fuliza na kuria kuki ma black itago what magikagiro CRB tondu mundu umwe na wendi no horo gathiuge katia ukahitana tondu ndumwe na capital ya kwendaga so what we want to do with this hustlers fund ni kumahe capital na hustlers fund ri turambia kuheana mbeca kuma 500 nginya 50 mundu kiumbe wathi agikoni ta sakori ni kuma 50 nginya 250 koguo andu marathi makiroragu koguo ri icio raguo horo wa kuhe andu kuhotithia mundu kuruta wira ri that one we have taken twekite into consideration andu makombithagio mbeca na mundu ndaretagio title tondu na matiri ndwe gukugirio getio title ukeru urehe kibande kia mukuru indo ugetindo nyingi irio tari so that is our projection na niguo trainings nyingi muno tondu noe mundu noe mbeca no angikorwo nduramenya uria nginya gwika nacio ri uthi uci misuse so there will be a lot of training na gwiciria president na munini wake ni maugire nigukorwo na consultancies magithi round
nigetha akorwo tuge nĩ Thika for example kana Laikipia nĩ megũkorwo magĩthiĩ kwarĩria yuthi kwarĩria atumia kũmonia ũigĩrĩrĩki wa kũhũthĩra mbeca nigetha ona merwo atĩ nĩ megũtinio na ciringi icio 20 hihi o mũthenya makaerewa nĩkĩ kĩratũma marĩhe tax. Igua the base gupika hau mheshimiwa Kinyua akinya ati economy ndiakagwo iguru yakagwo thi kure ukona supply ya mbeca ni guku thi and once you make tareke gwire nona hindi atuika tugika siasa there is usually a lot of money circulation rwenda kumenya ukana rona yatureka siasa ri ukuraga this vibrant everything tondu riria mugacacaini munanengera mundu mbeca he mundu uraremetwo guthi gwika kaundu gake na niona mbeca ugakora ni macoka kuria thoko-ini thoko he mundu urenda kurehe mirigo na ndirai na mbeca hau ni athie ahingicana na muheshimiwa uguo ugakora life is very vibrant that time na niguo turenda atiri economy to not only during campaign period even on a normal time tukoragwo twi busy kuria guku thi nigetha wona guku thi busy wona yakorwo njega ri riu kwambata iguru ni gukorwo njega na njoke njuge ati hindi ya Kibaki ri ni wamenya ungiathirio heo gatenda handu geta uka RPO ungiathirio heo ka RPO karatathi uguo it doesn't matter kana waheo from private company kana waheo ni thirikari ungingirire Equity kama Family Bank ona gutiri kindu wetagio LPO yari document ya gutumo heo beso no takuri undu you know why tondu ni mari very sure that time Equity waruta wira ucio ni ukuriho why because there was money tondu kwari na mbeca makwitikagiria tondu mamenyaga atiriri ministry kana company ndingikuhe wira itari na mbeca maba kumenya ni mbeca cigana menacio riu magacoka riu magoka magakwira ruta wira kugutire wira waheana guo turamenyeka kuria utari hagwo so hara twambire kuhitiria ni hindi twanjirie kuheana mawira tutari na mbeca tukamba kuoya ta projection tari guo tukigatire tukaris trillion mbeca cigana no na that is a projection tutiri sure tukahota gukorwo tuwete mbeca icio riu tukajia kurutira biashara kuneana matenda kuneana ma contract kwi kindu gitutage kitari kiroka moko-ini maitu na nikio hau igua pending bills ciaja gukira ati thirikari ndiramba kugia mbeca cia kuri handu riothe marutite mawira na nikio raigua tari uri mabarabara-ini maitu mothe riria cabinet irekarire thi irahetukiririe billion 93 billion 93 iria sina pending bills cia mabarabara na niguo raigire atiri na nikio raigua andu makiuga mabarabara ni marugamire gutiri na andu mararuta mabarabara gutiri projects cia niki gutiri mundu ukagira kiroko athi akarute wira ndakariho ndirakurire organization no imwe tu irutaga wira na ndakariho betagwo Red Cross no mundu uyu guthi aimagira guthi kuruta wira ariho na nikio wonire andu othe marugamirie projects ciao makikuwa indo nginya matinga mao matikairwo ku mashinani makeba kumatwara somewhere safe nginya hindi ya thirikari ekwaja kumarehe mbeca na turahoya bilioni icio 93 ni cikuonekana nigetha macoke kuria mashinani ndamenya andu othe ni mararira kundu guothe kuna barabara ke njuge across board mundu wothe urathikiriria na uratuthikiriria handu hothe wonire contractor thi nduka blame contractor athire tondu timurihe na contractor athire tondu mbeca gutiri no riu tumahe hope ni maraikarire thi kuria cabinet-ini na maraiga ni magucaria bilioni 93 ma contractor mothe makoro macoka kura mashinani na nikio twiga atiriri mundu gwitwo Njenga andu aria kikosi giki gitagwo gia KRA they were not friendly they were bad they were animals marari andu rugukira nginya burithi irio roigwa me barabara-ini handu ha okay ni wamenya fine na ketu atiriri Alice ena milioni 20 kana milioni gana rimwe ya KRA handu ke agithretanaga tondu wona wathretanire woraga ng'ombe urutage iria ku wona woka wakora ng'ombe no ugu no situation iri abomeyo kumisariria mahuti area nyingi hone nigetha uhote gukana kanwa kega KRA itu ni maramenya mbeca ciumaga gukwira gutiriega ta igotiria bururi kwiyethera gukira mbeca cia guthi kuhoya nanja na the only good thing twagire gukorwo tugikania atiri andu ya KRA ni makora mundu itagwo Faith ena milioni cia 40 tiga kumuharas
muikara nake thia kwire biashara yake tondu ahota gukura hindi ya covid biashara yake ni athire thi anga ki gugithima maundu maingi agicoka na thutha akire mukuri ha mbeca iria arihaga ikara nake thia mwire atiriri ungienda twike atia nigetha biashara yaku ihote guthii na mbere nigetha nie hote guka kugera igoti riakwa no korwo wina mbeca milioni 40 utarihite ri we Faith urona ati mwico wa mweri ri urona gacigana milioni 3 twandikanira ha ni milioni 3 na goka kurora na ngakuhurira thimu. You see, with this kind of engagement, adora mari na ra mehithire ri na kambuni ne ciehithire ri ni makona andu atioru eke tucoke tukarute wira ringi tondu he biashara nyingi muno cirahingirwo ihura because of the threats kuri andu akeyari nginya gwaku theka they were not friendly. Andu marekaga biashara na ngungo mehithite tondu andu amarahianita andu na maroka tondu ne bia bareka marendo na ukuhakwo ona marendaga atia ona cio nyingi ta iciragikinyaga mundu wakwa ni ure uthiritenirwo ri no ure ndurenda kuhingirwo biashara ri komura maiko nitukuona na hwaini nigetha unyuaga nigetha ikurirwo biashara na nigutegiria atiriri maturore matuke friendly institution ni ne jone jagire ukorwo ngiri haigoti reke tuikare nake thia njirete where is your problem niki kira tumora ndukite tax plan emutikuheaga ini magakuhe kinyama ini magiro kuhe uguo na magatiga atiriri tarjira atiriri muthenya wa muthi mundu gwitwo maiko njukire ndagika ino thii kuruta bengi ngirwo ati ndungiruta mbeca cirahingirwo ciothe ndwerirwo ndwahurirwo thimu ndwerirwo niki bengi yaku yahingwo we wakinya muthenya umwe igwa atiri guku KRA yakinyire tene ni kihinga na thiini wa bengi no mahinga ri we wa biashara cigana 3 ringi ria mwina bata nayo ni imwe riu no wahingiriria biashara ici ingĩ tondu ndunahota gucaria Faith guikara nake thi kumira atiri ha hena ka problem na ka problem ya turonire we urona ate yani magikorwo mari andu matarenda kwa yani urona gathimo I am calling from KRA kuma hau appetite irio gathira kwihinde muthenya wa kaikurukia na gukugira mora ndrake tukire chama no tukire chama na joke die thirikari itu ngatho muno ni kuhe engineer mwaura na no wakura gwakwa thika ni undu wa no arugamagira iturano cianyu no athogamagira iturano ni undu wa kumuhe gite kiu ya chairman and I know he's capable and you know let me tell you adu no chairman wa board no chairman wa board ya KRA tu commissioner no chairman tu commissioner no chairman egatiriri a frustrated muno ndikwenda kwari uhoro wa cira ni a frustrated muno ni magoti ma uraigwa hindi ya marari na uhoro wa kuhura mundu ko wina murugamo different na tondu ni utakanyuirire ri ndoike ni arahuritwo jami ahuritwo jami iri utari wona na mundu ona hurwo jami agiuka ri ndagenda kuona njegokirira na no yatiriri KRA ri gutire handu ngwire umuthi thirikari yothe ya Kenya gutire handu hangi irorete iguru ati mbeca cikuma organization ile rogotaga mbeca cia bururi wa Kenya ni KRA na no wagirwo guthi tondu we ni arahinyi tondu wagirwo guthie o mundu wothe no wagirwo guthi na wara na uge wake wothe wa kumenyera tukwa igoti no re tukuhunia ng'ombe nigetha hote kumairia ona yenda kuhurirwo ngita nituri mihurira nigetha hote etigwo mundu witwo na tu mwena-ini wa pension nigira mundu wothe arute no ra tuiga reke mbeca ciothe uria ciratinagirwo gikingi-ini ri tukorwo na tumu educate kumira atiriri tondu mbeca icio no cigacokerio ni ciaku cia NSSF ni ciaku cio kurumia ni cigacokerio tukorwo na andu marathomithania andu othe the reason why we nawe ukirita ri magana ma meri matigaguteithia mundu wako teka ithabu riu ria magana meri yakayo ukaiga atiriri ungirwo atiriri I call in a position na juga atiriri ngirie mungitinio ngirie mwe mundu gwitwo maiko muthiri musara-ini waku ri you cannot feel it umuthi because you are actively working egitinio ogiri yume kwi magana meri ri ni ukamigwa you feel it later but today because you have money ugiga no ngiri mari tinagia no problem na nikindo igadu ma health civic education to understand why raising that amount of money nego kaguteithia muthenya umwe na neguteithia bururi waku wa Kenya na ithuire twi organization ni reke tuona na ithuire ona mwa tunengera mbeca ri tari wona ici cia pension ni yaku ri na ni ninde gwamirire NSSF wona cia thikuri ri so long as twi ho ri gutire mbeca cikari yo ya ri no na hire oku ni ndanenehire muno hinya wa ngai ha thirikari ya hinya wa ngai reke ngure ndukana thake na hinya wa ngai ni kuona ni gutire ri rothe ri NSSF ona yo eta department na institution
ingĩenda gũkombera thirikari ya Kenya no ĩmĩkombere na itikare ona cio na icio citikare nĩguo ndaiga gũtirĩ kũrĩ na ndĩraiga atĩrĩrĩ andũ aitũ no mũtũthikĩrĩrie handũ hothe mũraigua rita rĩrĩ mũikare mwĩoni rĩu mũrĩ andũ ũngĩ na nĩ kũragĩire social media kaũndũ karaikiuo na ũkonekana nĩ kama ũgĩũkĩra Kenya yothe gakorwo ĩkĩmenya mũndũ wothe mũkuona tamaa yake ti ya gũcavu andũ nĩ ya kwenda kũrĩa mbeca cia thirikari wa mbere nĩ mũrume nĩ Ngai na inyuĩ mũrume na andũ aya KRA moka makamenya ndaikũrũkire na mũthenya ũmwe na gũkũ Kĩanda ngĩkora nduka ciothe nĩ hinge harĩa kĩrĩa ndagũra nyama ngĩkora nĩ mahingire na nĩ thaa 4 ngĩũria nĩkĩ gũkũ kũhingirwo atĩ mũndũ wa KRA nĩonekire kuoneka tu ire mũhiũko mahinga othe ndĩrĩ kuga atĩ mũndũ wa KRA ũka hau ũkamwĩrwo nawe wĩna hinya rĩu ti kũhinga nduka tondũ wakĩhingĩrwo ta rĩu mũthenya ũcio mahingĩte rĩ nĩ marĩhire igoti matiathũkũmire ũguo matiarĩhire igoti andũ aya matige gũtuĩka nyamu mũkũmeheria authority mwĩkĩre kĩndũ gĩothe gĩkweheria stress nĩtũgũgĩcenjia even the name KRA tondũ authority mwarĩmwe ituĩke service service is giving service to our people ndũrũ wĩtuĩkĩte atĩ nĩ ya kũhinyĩrĩria andũ Heida kemwa KRA witũ ya gũkũ rĩu nawe ranjĩa tũikĩrie wakairia matũhingĩte tamarĩra ya kĩmũrĩ asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ coho. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Nĩkĩ Sharini areka harĩa igũrũ? Niĩ ndĩna macari nĩ ũndũ mũru areka. Hena ũndũ ũgwĩkĩka. Doug Mullins, Malindi Road Trip, mweri 25 November. Thigũkũ tũramia Biatene. Amũkĩra Project Zero Tabu Gardens Phase 2 Malindi. Dakika 25 kuma Malindi Town, mita 800 o hau Malindi Lamu Highway. Kenera ũthaka wa Malindi, majirani wa kungoja 50 by 100. Bei nĩtũcagĩte kuma 100,000 ginya 75,000. Cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Vimone 0740 888 222. Doug Mullins. We promise we deliver. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Imaraland Investment Limited ni omena gikombe gia kabuni ria njega ya wendia wa migunda goko bururi-ini na riu makurahiria Baraka Gardens Rumuruti ndagika 5 guthie na ngari kuma Rumuruti town na ndagika 10 guthie na ngari kuma Rumuruti airstrip. Ndukahitũkwo nĩ mweke ũyũ wafunga mwaka discount bruti ya 50 by 100 ni nyihie thogora nginya ciringi 99 kana ũrĩhe deposit ya ciringi 30 balance ũrĩhe na mĩeri 6 bruti cina maina thitima na no wanjie gũcikũria na ningĩ cina freehold title deed. Gũthiĩ kuona broti nĩ Saturday tarĩki 26 mweri ũyũ. Hũra thimũ 0717 444 333. Imaraland Investment Limited, your title deed, our commitment. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno. Ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ. Na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699498. Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2 namba nĩ 0740 157 504. Nairobi ni Spa Mall first floor shop F12 namba ni 0768 151 505. Fetch Organics. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jabaira. Na hihi kaundu turemweta ri ni uguo kurerwo njenga gukagĩa na estimates ona kothi kucio kugĩa na budget statement ukaigua ni kuratangatwo kindu 2.7 million no 2.7 trillion icio no ngicoka miaka 10 njenga estimates icio the matura gũthire makinyagia moko matigukinya kongo matigukinya ungeuria atirende nĩ rĩkũ rĩtuĩka realistic kwa atirĩ tukinyagia nĩ tukinyagia 2.7 ka tukinyagia 2.3 niguo maundu macio maragweta ma pending bills magĩũka no nĩ njũĩ macio maundu tũrĩ gĩcira atirĩrĩ kĩrĩma by the way CDF nĩ racoka ehewe wena CDF nĩ racoka nĩ gũcoka nĩũndũ wa ciana iria itathomete tũramerĩte atirĩrĩ tondũ na ithuĩ tũrarĩega tondũ nĩtwendaga gũthomithia Wanjikũ na Wanjikũ nĩ arirĩte mũno. Let me tell you, tarũ nĩwona barabara ici ciothe tũronio ndũngĩona kĩndũ bata wa kĩndũ ũrĩa ũikaraga hau nĩ ũmenyaga no ithuĩ nĩ tũtindaga kũrĩa macinani tarũ ndĩrarĩthĩka barabara ciothe tondũ nĩ kũrairire rĩu nĩ cirathũkire. Ciana iria ũraigua mũciari arakwĩraga ona mwana ndaraikarĩra kĩgeranio atĩ agathiĩ tu gwĩka kĩgeranio tondũ nĩandĩkithĩtio no ndanathoma nĩ mbeca no nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Michael mwana ũyũ ndaikatagwo nĩ mwarimũ kwenda tondũ nao mangĩraga kwĩrwo mainũke-rĩ gũtirĩ irio cia kũrĩa cukuru tondũ rĩrĩ school fees iria ciana cirĩhaga rĩ nĩcio cithiaga nĩcio mbeca icio cihũthagĩrwo cia kũmagũrĩra irio kũgũtie na thufuru nĩ kuonania atĩrĩrĩ mwana angĩraga kũrĩha school fees rĩ no ũyũ ũngĩ na Faith arege gwake kũrĩha wa seneta witũ arege kũrĩha rĩ then it means mwarimũ ndarĩ na mbeca 1 cia kũhe mwana ũcio irio 2 cia kũrĩha thitima 3 cia kũrĩha maĩ ũgakoraga atĩ nĩkĩo mwana aingatwo na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ CDF ĩno rĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩraga rĩ ona nĩguo tũrerire speaker mũndũ wĩtagwo speaker kũrĩa bunge rĩ andũ nĩ matige kuona tarĩ tũrandwa na CDF ni andũ arĩa matũheire wĩra we are standing at their gap matuheire wĩra magĩũkĩra kĩroko tene makibatirĩre we nĩwe matũ na maitho maitũ na kila kĩndũ ũkĩra umagare nĩwe mwana eragwo nyũmba ũkĩra umagare nĩwe twĩhokete nikĩrwo na tũthigithanĩte tukaiga atĩrĩrĩ tũtikũhĩtũkia kĩndũ kĩngĩ kĩmwe matambĩte gũcokia CDF nĩgetha andũ arakũra macinani mamenye rĩu tũrĩ ũru mũno and we made business koguo mũrona teka umare rĩu tũrameria tũtira recess tũtirainũka Christmas nĩ matũhe nĩgetha ciana cigĩkinya January cigĩcoka thukuru cigakora nĩ maũndũ nĩ very nĩ maũndũ nĩ magĩrĩire ndĩrenda gũkũra without CDF na nĩ na rĩko mũrerete rĩrĩ twĩke public participation na mũthenya ũmwe moka radio-inĩ ũtukũ mũndũ gwĩtwo Michael ta nĩ mũkahũra thimũ mumuge mũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ othe mara support CDF muone ũtukũ mũgima igakorwo thimũ kana mũtwĩre twĩke maandamana acha ĩkamũke kwandamana na twaigua na arĩa concern mũthweni ketoka kũrĩ atĩ nĩ mararwa
ithu andu nĩ mũrarũa na mwĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ mũranyitithania kĩrema kaigua ũrĩa kĩũrĩa kĩu gĩ confused nĩ ndĩraigua ũrĩa ũthogothanirie na atĩ nĩ mwerekeire mũru 3 to mũrauga atĩrĩrĩ irĩ gĩkũyũ itirĩ ũkabi atĩ irĩ gĩkũyũ yanjaga ira na ihenyene yanjaga maĩ na ihenyene ũguo nĩguo tũmoĩ ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ tũraria ruga ĩmwe ũguo tũraria na tũraria ruga ĩmwe ithuothe na nĩ tuonaga kũrĩa kũngĩ nĩ maragia ruga yao na nĩ macemanagia ona ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ thĩna witũ wa kwaria ruga ĩmwe thĩna witũ wa gũcemania ũkĩrĩ ũrĩkũ ithuĩ no gũthondeka tũrathondeka nyũmba ya itũ nĩ tondũ rĩrĩ ũkĩaga kũrora gwaku waihũra mũndũ nĩ ekuma na nja oke agũthũkĩrie gwaku no angĩũka akore nyũmba yaku ĩrũgamĩte yani atĩ onageria gwĩka atĩa onageria kũgera gwĩ ciana ciaku gũka kũmenyarira ndangĩhota ageria gũka kwĩ mũtumia waku kũnyarira nyũmba yaku ndangĩhota ũguo nĩguo tũreka ithuĩ ta kĩrĩma namba ĩmwe ithuĩ gũtirĩ thĩna twĩnaguo ona mũnini nĩ kũnyitana na nĩ kũmenya tũramenya atĩ rũgendo rũrĩa tũrathiĩ no mũhaka tũkorwo tũkĩmenya tũrakinya ikinya rĩrĩkũ o ikinya gwa ikinya tũgakinya ikinya twĩ hamwe tũgĩkinya ikinya rĩngĩ tũgakorwo nĩ tũranyitana twĩ hamwe no nyende kuga atĩ ithuĩ gũtirĩ haro twĩnacio ona hanini no nĩ kwĩbanga no karirikana atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mami wa ciana ici 2 na ũrĩa ũngĩ nĩ wa 3 na 4 ciana ici ciothe itihananaga no cititeagwo ona ũrĩa mũru biũ ũrĩa mũrũrũ biũ tũmwĩtaga no mwana wakwa ũguo ikaraha ngakũhe ka discipline kidogo ũguo ona arĩa oru biũ ona arĩa tũrauga tũnyitane kĩrĩma tũkorwo tũkĩmenya atĩ rĩrĩa tũnyitanĩte kwĩragwo atĩrĩrĩ na gĩthũngũ where there is unity God commands a blessing atĩ harĩa tũnyitanĩte ũguo Ngai nake nĩ ikũrũkagia irathimo na tondũ nĩ tũrenda kũrathimwo ta kĩrĩma rĩ nĩgetha tũgĩtie indo tũgakorwo twĩ hamwe akorwo nĩ andũ a Nyandarua maretie indo magathikĩrĩrio na makanegerwo me hamwe akorwo nĩ andũ a kĩrĩma othe mathiĩ kwĩ mũnene makauga ithuĩ andũ a kĩrĩma turenda gĩkĩ tugathikĩrĩrio ũguo ti haro rĩrĩa tũranyitana ti haro twĩnayo no gũthondeka nyũmba itũ nĩgetha rũhuho rũngĩũka na mbura nene rũgakora nyũmba itũ ya kĩrĩma ĩrũgamĩte atĩrĩrĩ tarauta kwaku na nĩ tũroranagia na njenga hihi ũrũmwe ũcio ũbatiĩ gũkorwo gĩciara tau thayũ gũtuĩka atĩ to Kenya ũrandaga na ũhoro wĩgiĩ security to gavana Irungu to mama county wa Kwani nĩ atĩ rĩu mwĩta rũrĩrĩ tandũ rĩa kĩrĩma nĩ marauga atĩrĩrĩ kwĩna mũrwa maitũ wĩtagwo Laikipia ithuĩ tũkwenda ũhoro ũcio ũtuĩke sorted nĩma o taguo rauga gĩkũyũ kiugaga ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe na ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ ngenda kuga kũnyitana nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria democracy nĩ yugaga atĩrĩrĩ andũ no mambe manyagane hanini no ndagĩka ya mũico tondũ ũhoro wa gĩthurano nĩ ũrathirire rĩ rĩu ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ũngĩenda gũthiĩ kũraya rĩ kwĩragwo mũthiĩ mũrĩ aingĩ ũngĩenda gũthiĩ na ihenya rĩ ũthiĩ wĩ wiki no mũndũ athiaga kwambwa arĩ o wiki kwoguo nĩ wega o ta ũguo mheshimiwa deputy president Rigathi Gachagua araugire kĩrĩma gĩkwenda kĩnyitane na nĩ tũkũnyitana nĩ ũndũ wa kosi nyingĩ one toguo auga ũhoro wa Laikipia rĩ kwĩna kwagĩa na insecurity ĩyo rĩ andũ mangĩaria marĩ aingĩ rĩ mũgambo wao ũkoragwo ũrĩ igũrũ nĩ makũiguĩka tondũ nyonaga na rĩmwe nĩ njiguaga Gĩkũyũ ta maretigĩra nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ Gĩkũyũ macemania rĩ ta kwĩna thĩna gũtirĩ na thĩna ithuĩ gũcemania na nĩ wega mũno makĩria tondũ na tũtiathurire gũciarwo tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ tũkenagĩra mũno gũkorwo tũrĩ Agĩkũyũ kwoguo rĩ hinya witũ nĩ ũrũmwe ũyũ witũ na tũtongoretio nĩ mũndũ rĩu ihinda rĩrĩ
na niwe munene wa ruriri ihinda riri na niwe wina giti kiria kinene niwe mukuna ruku Rigathi wa Gachagua arehe andu othe hamwe tunyitane tuthi tukindu kimwe angikorwo ni horo wa security tukaragia ithuothe Faith ari kuria Nyandarua akaria tondu wina komuri wena kuigwa wa nyina tondu twarikia gutindikwo kuma Laikipia ri nio mara magukorererwo marikia gutindikwo twari madonya ndo marikia gutindikwo ri ni andu akundu gwitwo Kiambu magukorererwo kugo tubatie tukaragia na ruthiomi rumwe mundu gwitwo Faith akaria mundu gwitwo Karongo Athang'u ari Kiambu gakaria mundu gwitwo Alice akaria nigetha ithuothe tugakoragwo tukiaria urumwe nyonaga uguo niki tariu ng'ombe ciatukani ciarathwo ri mumathai wothe na murithi wothe wi bururi uyu ri gutiri utaragia na ucio ti uru akiaria acio matina ukabira no ithu twacemania ndagika nini ri ati ni twambiria ukabira ta tutifataire ithu gucemania ngenda kuga ni tuguthi na mbere na gucemania na twarie maundu maitu tukiaria horo wa farafara tariu tukiuga atiriri ni turenda farafara cia gwitu ciakwo ni turenda fara ya kuma na nyuki guthi rumuruti yakwo o tore turenda farafara ino itwikanirie githaka-ini kuria kwanyu ona ekore gikatia ikiaruko guthondekwo ikuya mauma urundu ne turenda ko igithondekwo o tore turenda farafara ya kuma kurugo gwitwo haria jua kali ethie ndondo ona wikirwo rami o tore turenda farafara ya kuma Ngenia ethiria kurinu gukahajua kali ona wikirwo rami tondu nima ona ithue na kungitua kurorwo ndui ndungigikorwo we ohothaga wathi kanitha urahotha king'otore no ngene arahotha ngiri no ke expect mutungatiri ni ari gweterera wa kuhotha king'otore na ni kuoneka no nginya wetikire atiriri mundu wa ngiri ri abe atungatwo ndauga atia ungirora igoti ria turutaga ri na igoti ria turutaga andu a Mount Kenya ri ni ithu tubatire gukorwo tukiheo mbeca iria nyingi ni hoto guhoro wa man one vote ni njokaga hau tondu muthuri gwa mungala muwe na haki umpe ithui andu akirima tungiaga kumenya ati ithui ni ndutute igoti nene na tungimenya naki na guikara thi tukaraniria tutikae otoguo Faith auga hatikage mundu uringagirira agoka gutukoroga nigetha atika advantage turanyitana ri agoka ni ndeigua ngirwa atiriri ati jogo ingirwira munyongoro ri mwera ukaokoya munyongoro koguo ithu no tukipagwo busy tukirwa nigetha andu angi makoyaga indo citu koguo hau tutietikira nikio ha turenda kugana mugambo umwe na tura support Rigathi wa Gachagua igana kwa igana tukorwo twi hamwe ugate niwe mukuna ruku na niguo ma ona tini ndirauga katiba rakiuga ona mweri 12 December ri ndugakiona nu ugeta raisi tondu tiwe na tini na ti Faith ni Rigathi wa Gachagua nu ugeta raisi ari koguo kuri andu aria mareciria thumbi ndire na muthuri ti Rigathi wa Gachagua makome marote ringi wa maitho ti wa ruthiomi andu ni makararagia no ukararie nginya ruwi no ni mundu ikararia ruwi na ruwi thagana ndungiharaga ndungirugamia thagana na ruhi na makonia na makonia no ni njui na ma ni kurari hingo yote tiri andu ni marani na msimamo uyu na msimamo uyu ngina no guo yo ni democracy no riu ni gukinyite ihinda rwi rwambiria cira ni watu na rwi ni guikuruka rwaikuruka rwi rungembia guikuruka na kana ruhuho runene ruke ri ithanjiri ni riugi muno ni gukoma rikomaga mai makahituka mugumo ukeyumia umomoragwo ni mai ugakora ni wa momorwo koguo ihinda riri ri reke twitikire mundu ria wina uhoro ri ni Rigathi wa Gachagua na niwe gutunyitithania na haria gutwita ni tuguthie tukiaririria uhoro wa ruriri tukiria uhoro wa Laikipia thina wa insecurity na ni augite na tirimwe agacokera tondu ni guririkana mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ari dio kudo gwitwo Kinamba police station ni haria mitetari ni watigiria ka radio wana tuthiete nake hau riri tweka siasa na agitwira horo wa security ni ndiramenya no ihinda riri gutarari na mundu tutirari na AG substantive twena mundu gwitwo Gambo ni twena mundu gwitwo Jafeth Kome kugo turamenya wewe kurutwo mundu gwitwo Kindiki nake ni tumwaririe ni ndiramenyaga maundu no marai na thina no thutha ihinda inini ni twini gukuhorera uhoro wa security yo nigetha tutige kwari uhoro wa security ni twaragie uhoro wa kuria uthiwa na mbere wa kuria tondu kurire kuna insecurity ni ithu turathi na mbere na guthikana Laikipia andu arĩa angĩ ni guthoma rathoma muthenyo ri ithu tuthire mathiko
toka igi gutima thiko ma Sunday makorwo me mathiko cia cukuru andu angi ni guthoma marathoma andu angi ni guthukuma marathukuma riria ithu turariria horo wa ati ng'ombe ni cingire migunda itu andu angi no marathii na mbere tugakora ginya ukuria wa gwitu Laikipia uracoka na thutha koguo tukagia na umiriru na witiki ati deputy president mena president na neugite president ni araugire ga muno Thamburu, please don't dare me na mikore ni rageria kumudia but it's just but just a matter of time it's just a matter of time uhoro uyu ukorwo ugithira na uthire kaimana tuguthomaga mabuku-ini uria Laikipia gakoragwo na bara ucio niguo witikio wakwa na ndiramenya ni ugwikika tondu andu aya eri ni njikarite thi na ngaria nao ngaria na president ngaria na deputy president na turaragia na mundu ugwitwo Kindiki na ni auka ku Laikipia nigetha riu na ni araugire wega andu matige kuonio kuongithire ru makiohagwo na pi mundu aruta mushinga nawe umunengere umucinga tondu dawa ya mwaki ni mwaki nigetha matige ututhinia tondu riu ni thirikari marageragia mone uria ingika jiji ajirite atiriri atiri kuri thirikari cia mugoma no eno itu ya jamba thank you na no ndenda ukauhariri ne mheshimiwa ni wagweta uhoro wa komu na kaigo uhoro wa nyina kwina Azimio kwina Kenya Kwanza no nyothe mwege kuyo ruthiomi ruria turaria ni rumwe mugwikatia kwira aria tigai gwikara haria kanyoni gako ithaithe tondu haha twina mutongoria ugwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua, truth be told no the senior most politician thini wage kuyo kugo no nyitirire muthengi uri ucio mugwikatia kwariria aria mumere ukai tutemere utonyitirwo simba matu ikiuga atiriri riria twaturaga nae haha riria tutarathite ithurano ri ndaturagwiraga muthenya umwe no tugacoka thutha wa hema mugikuno agacoka thutha wa hema ona kwaritu ha muno kanjure magacoka rika kuna no magacoka he muthenya umwe magaikara thi mone asa rotirwo urumura twatigirwo ni Njenga wa Karume tiguo mendaga mena micuki mendaga tugakorwo twikarite turi andu twendanite no ni ndenda gukwirana ni gukwira Njenge haha na mundu witwa Waihura na Faith na senator witu nie ngakorwo ndi umwe ndiraiga andu nie tondu ni ndirathurirwo ni andu athika na matindathura njikarage thika marathurire njuke thirikari nene guku Nairobi nie ngwenda gukwira mundu ugwitwo Michael gukorwo ndi umwe waria maracukuma na njira nene muno tukorwo na urumwe na njira nene tigwikara ati na kuja kuga magacemania ri na makaiga ri nie ngukorwo ndi ku thiini atiriri tungigia urumwe witu niguo hiko cio tugikana nyitana maundu mega ni monekana akirima na ndirenda gukura handu hari kinya ndirenda kumenya kana umite ku kana kwanyu niku suronga Australia na mwari umwe na nikienda kwira andu aria angi othe meja bado mario na hangover ya kugwa arise and shine ona ithu twagwire na bado tukiyeta wagwita maita maigana ndiru ndiraikari ya 2017 na bado ndiraikarire ja na no niyo no niyo ndirathurwo ni kuonania ati kugwari is part of the process. It is nuguthia Ngai agahaga irathimo ciake kurikana na uria arenda umuthi no akwire nikyo kwira gwatiriri in that storm how no Ngai akurathimagira in that storm no wonaga Ngai na njira nene muno so igira andu aria othe matana make na ni our leaders as you did not make it you have not stopped being a leader. It was only a setback and which God will make a setup ya guthi na mbere the same setback we nayo no Ngai ari huthira that platform to get you to a setup to another position but for now maheri Rigathi wa Gachagua an opportunity also akunyitithania kirima ako we ni waremirwo na ni waremirwo ingiona ni Faith Wiguru mpatia yeye nafasi tuone kama yeye pia yataweza na ingekuwa gwega muno tukiaraniria unaona as gradually as people are heeding todo William Ruto ra serve the entire nation ra serve ati andu a Kenya Kwanza right now he is the president of the Republic of Kenya ona rama tamuheire kura niwe kiongozi wao ona rama tahire Rigathi wa Gachagua kura he is the deputy president of the Republic of Kenya ni kuonania atiri he handu ha gukinya we heal even as andu a Kenya Kwanza ra turahinyiririo muno aya marekiro maundu moru muno Faith wa Gitawa marahikiro ma county ciao he handu hari kinya
iyo tumige behind us, because where we are going is more important than where we are coming from. And hena wingi muno maturorete iguru who are looking for solutions from us, so tutigithina na hatred yo moving forward. No. Gradual. It will be a gradual. It will be a process. Gradual. Koni noni tugetuka nini kegari ni hedi ukumenya atiriri. We are gradually getting there. Bora muhitukirie tenda kuheriria mundu ka ne wendo wa mundu. No, gutiri mundu turapandishaga. No. Ni undu kanini kega is a leader. He was on the other side. Yes. Tondu kikirari kihitahitano. Kihitahitano-ini andu ni maikara mweno na ni wega na njiga nyumba ya mubine njega muno twene gwikara ugu tutikara uru tondu okurenda meriria no sawa riu ni nda maito yareire ni watigiri nima na nithu tuiguru na ndagikero nithu tuiguru na muthuri ndegurutwo iguru. Yes, na ndagikero nithu tuiguru ri juge mundu gwitwo but gradually, as we are going gradually, as we are graduating gradually, even to our president and our deputy president, all these people know where the brains are. They know where the brains lie. Tugikana korwa ati ni makwenda kuona ati ngania no ke add value or so and so come and add value. They can add value. We are all Kenyans. We are only competing. Nego dega ati gradually I think ukama ni ndamenya rigi kanini kegania ni ajirie kiundu gitari kiega rigi kioni ni agire kiundu gitari kiega rigi ngania wangania ni ahinyiririe ona itu na ndugi muno matwikire maundu moru muno maundu moru. No ngai wa muoro ohanagira ngai wa muoro ohanagira no kamundu angigwika uru ndiki ni kiuraiga ati gwikana we tatiganda tuicio kironda gitika gucunuka ringi to ni kirorete kuhona reke tuingira from the mountain ondo kiongerongera haha riri uria turonire mwarugama na mugambo omwe kuria bunge. Nobody would expect mundu takanini kega mwana kionge nyingi wa miaka 29 karobia so tukona nyingi ni mwanyitana muno mwatiga u Kenya Kwanza o Azimio o maundu mariku muka mukanyitana mwetaruriri mukauga aya nio tukuhitukia ni muguthira makinya mau na mbere. No nyete kuga number 1 joketha ohanini tungigucokeria giaku uhoro wa His Excellency Deputy Rigathi wa Gachagua. Andu aria mena kuja mamwitaga kauni kadio mamenye niwe Deputy President muitiririe maguta na ndenda kwira andu umuthi uyu ni ingiuma haha ati ndathie tondu ni tui His Excellency President witu ni mundu tuhinguragira mirango anytime ati nyume haha to ni guthi kuhingurirwo State House thie ndimutwarire mabata makwa mothe ekwamba njurie mami mwega umeongea na deputy wangu. Umeongea na deputy wangu ugo ni kuga atia wahundurwo uyu niwe munene wa Kirima ugo no mwaka tumunyite no nene ucio na tumwende na tumuhoere na bemwe. Number 2 kiuria giaku ugo niguo tuguthie na going forward tondu gutingituika ati ithui andu angi ni marikaraga thi magatucorera na ndirauga ati tucoreirwo no tondu ni tu siasa uri ithiaga ri ni guguikarwo thi gucorerwo gikuyu gicorerwo tugukorwo tumacoreire ki mbere na nikio ronire turanyitanire turauga gutiri hindi kungituika ati yala no guthie kabira ingi gutari mugikuyu maritwa kenda omwe maritwa kenda ni mathie ruriri rwa gikuyu ni ruo ruingi bururi uyu na gutwike ithui twina andu aingi gutinathi mundu ona omwe uraria rugano turauga aca no muhaka twike atia na kanini ni ahoete tondu nui Ngai ni athogothanagia maundu kanini ni Ngai uramuthogothanirie maundu arathogothanirio kiundu-ini kiu arekora tondu na ithu ni turarugamite ni ahoete we nake ni tondu nginya te uringaringe murango well no oritie to ni akiandikite application na ritwa riake riari hau uguo ri ithui ta Gikuyu ni tutuite itua rimwe tukwaria na rugi emwe na uria uratutongoria
right now ni deputy president Rigathi wa Gachagua. Andu matikariganirwo ni hau itondu ni kuri ona andu aria thure mangi muira meciria atiriri ona tukiuga point of order mundu gwita Waihurari. Right now the president is not in the republic, he is outside. Yes, ni travelete right now. If anything would happen in Kenya, kana kiundu giothe mundu uraheana authority as we speak right now is Rigathi wa Gachagua. When the president is away, he is there. Utirioge ni umwe ona kana ni CSs mamuheke gitio kiria gigiake akorwo ni administration mamuhe gitio kiria gigiake matigeciria ati ni meguthii kuria direct tondu mena direct access no mwaka heo gitio na ithu tumunyitirire na guku na tukene at least twina mundu uratwaririria na mundu uraria ruga itu mundu ndathi kuri wiu ni aramenya gwitu ni ha mundu wendete nyumba maundu macio mothe twamugwetera kwina Njenga na kwina Waihura ni aramumenya no ndungithii kwira kabirengi kana kwira mundu ungi utaratunyita ithui uria tuhana. Njenga ni oria atiriri ati kani tuguthii na mbere na kunyitana tonitho makirikaniro muno ri nake mundu gwitwo Musa ri ari kuria Misiri ri agikora Muisiraeli makirua na mu Misiri akiririkana we mwene akimenya ni Muisiraeli ogithoma Biblia ni uri ekire akiuraga agiteithiriria makiuraga na agicoka akiuka gitiga na guikara ku na agitiga guikara ku ikara kwega akiura githie weru-ini ndauga atiriri nie ni njui ndi mugikuyu na ndikoni ndiguthomithio ni ngoragwo njui ndukora kuririkana ndikora kuririkana ni njui ndaririkanirio muno ni ngoragwo njui uguo na nikio ndiroka ndithiaga hihi station ingi tondu ndihota kwaria ruthiomi nikio njitaga guku tondu ngota kwaria ruthiomi ruru wega na mitaratara wega koguo ngauga atiriri ithui tuguthii na mbere na kunyitana tuthie twi kindu kimwe tondu gutiri undu wa bata ta andu mari kindu kimwe itaritare ndudu ni horo na njugu yamwe ni kari undu mwega atia andu a nyumba imwe mendaine na nikio turenda wika tukiaranagiria ithuothe twika tukiaranagiria kugena msimamo ungi utetiri ni sawa tondu gutina thi ona nie ri njitagwo Kinyua nake murwa na weri nawe wetagwo Maiko no ndiragiria tukorwo twiki turi kindu kimwe no ukorwo kiama kiria uri korwo no ukorwo Azimio no ukorwo UDA no ukorwo kiama kiria kingi no fatani atiriri tugaikara tukiririkanaga hingo ciothe ati tungikorwo tutari na urumwe no turi huru na no turi hotwo na turaririkana uguo ria turonire atiriri torora list iyo ri turona he ni hakuhitana haha na tahatingihitana twiku tondu ni gukorio kae twariku turamenya haha ri no nginya turuge icuri na turaruga icuri na no gutuguthii na mbere na gwika koguo tondu ucio tondu uyu na tondu ni twikara tukiaranagiria ri tukaranirie tukauga haha ni harathi uru haha ni harathi uru tutigathie kwanirira tona ithui ri mahitia maria mari hihi kiama kiria kingi twari na mundu gwitwo Faith ri tutanakinya kuma ri tutietagwo mishamanio twetirwo mishamanio iri kuri State House ndikwenda kuwa uguo tondu andu makia ni nyenda muno kurunga ngikara na yora ni unjui no ririkanaga ni twarumirwo ni wenda kuriganira mishamanio kwa iri koguo ri ngauga atiriri riu ri ni turathi na mbere na mishamanio mingi tugacemania tumukiteka mugwanjari ni tondu andu ni kwaraniria nyumba cienda igaikare kiaranagiria mugwanja kuria no itu ni twikite miki muno heida kemwe twikirie na tugicoka tuko tukianiria na ni tuko tugithie mundu gwitwo His Grace the Archbishop Muheria ne ukoro akiaraniria na andikia mohoro kuria Nyeri ndakena muno umuthi kihunjo kiria kihaha ni kirende muno na kiria gigutumite na ni joni tukwariria uguo tugicoka kiria gigutumite njurie kana ni mukuiguana no atuhecia muthuri uyu uguthia agakora andu makihurana akoraga umwe akiri agikora nyingi o Isiraeli angi eri makirwa
Kemoria niki murarwa. Umwage kimutana kemoria urenda guturaga uri ororagire. Na unu horeire. Rego omwe wao no nyige wa mukaruka. Kugo. Soikerie soke kaida gatari kurene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Top Care Lands Kenya kabunieri itogoretie hare uheani wa title twena mugoda matu daika 45 kuma Thika Town na kwena mai ma bohola thogorane 195,000 only vimone 0708 000 Top Care ne mushi wa kumuhogeku wa woigithia Wakamsone abonire ngoitana ndatigire abenyo ni wakarusi ati ngoitetera abono na ngitiga mberia kwithondeka na maigoya ahone ucio aibite ngingo ngoita iurite ngingo arehogoro na mwiro wothe tajo Mary Immaculate Hospital bare muigari ni marathondeka ngoita Thibitari munene wa Mary Immaculate Muiga Nyeri nitugakorwo na free goiter screening and surgical camp kwajia tariki 21 November nginyagia tariki 16 December mwaka uyu wa 2022 ndamunyitogeni guku gwitu Mary Immaculate Hospital Muiga Nyeri ni mandugetigire guka screening itari marihi operation citu ciothe ile hawoni kadi ya NHIF one guthondeka no ngai akahonia Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya Alpha Mabati the roofing industry bearing us. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuika shujaa omothi na kugura broti iria cirena mai thitima wareha deposit kana installment ya shilingi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha utaicio tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. No material mostly ciumaga maeria mabũrũri ma nanja ta Asia kuri ciumaga China ona Saudi Arabia ona Vietnam no kuri ciumaga material citũ nĩ cia affectagwo mũno nĩ dollar tondũ rĩu yakinya kũgũrwo ũkĩhũthagĩra dollar kũgũra ũgũrĩra dollar kĩrĩ igũrũ ona material ya ĩthiĩ igũrũ ona rĩkonia rĩkagĩkorwo na goro. Matu Shani Gardens baire shilingi 200 cash kana shilingi 230 kariha na installment tuhurire thimu kwetukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. What is a long-term decision? That is a short solution
to a bigger problem that we don't want to address. Let's address the bigger problem. We say food sufficiency, production, improvement of agriculture, storage, all those things. Otherwise, we'll be here again in 2-3 years. So let us address also what are the harm or what do we expose the dangers to Kenyans. Let's discuss it. Sometimes it's over-exaggerated. Sometimes it can be contained and mitigated. That's a discussion we must have. We shouldn't discuss with just emotion. Let's discuss with scientific facts, with experts, and we will find a path. What we can't do is to make it a political discussion. This is a scientific discussion. That needs scientific and expertise discussion. That's what we are asking. And strategic planning for our nation. This is said yesterday that those opposed to the GMO food, they are rich people and they're burning hell. What do you say? That's what I'm saying. We must be respectful when we speak to Kenyans. And these kind of statements we make to Kenyans, be they evil or good in your own account, please respect your brother. Never make statements that you can't make towards your grandmother or your mom. Make them with respect, because that's the respect we deserve. And leaders will give them respect, but we deserve respect, reciprocal respect. Thank you very much. I can't hear you, sorry. Gwaria ndeto nini na Gikuyu ni undu wa aria marathikiriria station cia Gikuyu. Nitugucokia ngatho ni undu wa andu a media aria mokire umuthi. Twina mitha guku ya aciari a mafathers no mbere ya mitha nitukwendaga mbere kuga kiugo kimwe ni undu wa maria mararirio ni cabinet secretary wa trade na araria na ndeto itagiriire ciagĩire gĩtĩo a Kenya. Nĩ ndeto itagĩrĩire mũtongoria nĩ gũkorwo thĩna na gĩkuũ ti indo cia gũthekererwo. Twagĩrĩire nĩ kwaria na gĩtĩo andũ marĩ na thĩna tũkĩarĩria nyamũ ici iretwo GMOs. Nĩkĩo tũrauga atĩ GMO yagĩrĩire nĩ kwarĩrĩrio tũnyitane tũikare thĩ na arĩa ataaramu moĩ ũhoro wa irio icio cia GMO niguo tuone mutaratara na njĩra njega, niguo tutikauge atĩ tutigũcienda ona hanini kana tuge tũgũcumbaciria tũtuĩke nĩcio tũrĩrĩaga. Reke tũrore maũndũ ma bũrũri witũ ma irio mũno, mĩgũnda na ũrĩmi ũrĩa ũngĩambambatĩrio. Tũrore ũhoro wa maĩ, turore ũhoro wa kũiga irio twagetha magetha maitũ niguo tũtikanae gũkorwo na ng'aragu ĩrĩa tũkoretwo nayo ihinda-inĩ rĩrĩ. Reke twarĩrĩrie maũndũ na njĩra nginyanĩru hatarĩ na kwambambatia kũigua ngoro ĩkĩhũra na kũrumana kana kũhũthia maũndũ gũtwekithia ndeto icio. Tũgacoka tũkauga athikabu a Kenya gatoreki nĩ maroririe atĩ tũnyitanĩre na thirikari thĩinĩ wa kũgaya thĩinĩ wa kũhe athĩni irio nĩguo athĩni arĩa maraheo irio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩũra rĩa ng'aragu irio icio imakinyanĩre. Tũnyitane na makanitha na iria ciĩtagwo FBOs kana NGOs iria cingĩteithĩrĩria irio icio ikinyĩre arĩa mena thĩna. Nĩ gũkorwo harĩ biacara irahũrwo na irio icio, tũgakora irio icio market, thoko. Reke twĩtĩkĩre tondũ ungumania nĩguo ũthũkagia maũndũ maya mothe. Korwo no tũthiĩ o kahora tũkĩnyitagia na tũgĩcokaga tũkiumaga kuma ungumania, gũtirĩ mũndũ ũngĩhũta thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩkĩo tũroria reke tũcokanĩrĩre twarie wega, twaranĩrie, tuone njĩra njagĩrĩru ya maũndũ maya ma GMO. Na mũico nĩ ndacoka ndauga mahinda-inĩ maya reke tũgĩe no tana mũingĩ, tũtige gweterera kwĩrorera ariũ aruna itũ ariũ na arĩa ithe witũ arĩa mena mathĩna. Ruta kĩrĩa wĩnakĩo tũbeca tũnini, kamũtu kanini, irio iria wĩnacio. Nĩ tũrambĩrĩirie Hope for You gũkũ Nyĩrĩ, no ruta na njĩra ĩrĩa wona wagĩrĩire, ruta thĩinĩ wa makanitha-inĩ manyu, ruta thĩinĩ wa matũũra-inĩ manyu, tũteithĩrĩrie arĩa mena ng'aragu. Andũ aitũ
ngoro yararame nĩ twendire mũno reke twĩcirie arĩa angĩ tũmecirie na tũmagune na njĩra ya kũmatũmĩra kĩrĩa tũngĩteithĩrĩria kwa no mũtũme Hope for You kana no mũtũme mũtaratara ũrĩa ũngĩ wĩho no andũ aitũ ihinda-inĩ rĩrĩ reke twĩtĩkĩre gũteithĩrĩria aruna aitũ mũico-inĩ o gũcokera rĩngĩ nĩ ndĩroria cabinet secretary arie norie ũkirĩrĩria kũrĩ akenya nĩ ciugo iria araria itagĩrĩire cia gũconora kana ona gũcinũra kwagĩra gĩtĩo akenya menya ũtongoria ũrĩa ũhetwo nĩ ũtũtungate ndũgatwĩire na ndũgatũrume na ndũgatwarĩrie ta kũrĩa ithuĩ tũtarĩ na gĩtĩo kĩagĩrĩru tũhe gĩtĩo gitũ na ithuĩ tũkũhe gĩaku nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kuga wĩcore twaigua tũiganĩire kwĩ mũkenya no tũcenjie mĩarĩrie twaranĩrie ta andũ a nyũmba ĩmwe nĩ wega mũno Ngai amũrathime nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ mũthikabu Anthony Muheria niwe ũgakorwo akĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ũndũ ũmwe wa mbere akorwo akĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo GMO nauga nĩ wega andũ matigakorwo makĩaria na mawĩigwi maingĩ mũno andũ maikare thĩ moranie wega na ũru wa GMO ici nĩkĩ ciarehwo bũrũri ũyũ rĩ gũgũthiĩ atĩa nĩ atĩa cigũkorwo cigĩkĩra bũrũri ũyũ na kũrĩa kũngĩ ireagwo rĩ ndao makoretwo mahana atĩa koguo no nginyagia kũgĩe na mĩario ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩaranĩrio tũrĩ o hau nĩ akorwo nyingĩ akĩũria mũndũ gwĩtwo CS wa trade mũndũ gwĩtwo Moses Kuria mĩario ĩho erĩga kwaria akorwo akĩmwĩra tafadhali akenya nĩ metereire kũigua ũkiuga pole kũrĩ o nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra macio na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ nĩ njũĩ ma thaa 5 na thaa 7 o tũthiĩte ũguo na mohoro ma mũthenya wa ũmũthĩ Jabaira Ndero ndũngĩagia tuge kwa heri nĩ thaa 5 etigĩtie kagoro kamwe ndionire deputy president Rigathi akiuga mũico ngwĩciria wa December agĩkome ũkorwo me kĩndũ kĩmwe kana mũraiguĩte ũguo kana mũtiraiguĩte ũguo nĩ ka process kega rĩu rĩ tũkwambĩrĩria na tũrona nginya tũtiri kiugo kĩa mwĩhoko kũrĩ mũgĩkũyũ na mũtigetiga ikorwo cio nĩ mũthurĩti Anthony Muheria no igua kĩaria no igua ningĩ ũratukuga akĩrĩa na gĩthũngũ acokeria na gĩkũyũ nĩ ũkũnyita wega mũno ũrĩa arauga na mũgĩkũyũ ta mũgĩkũyũ gwĩthiĩ na mbere rĩu wĩ mami mwega wĩ mami wa county wĩ mami witha wa county wĩ mami wa constituency kiugo kĩa mwĩhoko no njuge Bishop Muheria nĩ araria ũndũ mwega noguo arauga no nĩ wega mũno atĩ tũikare thĩ twaranĩrie nigetha ona Gĩkũyũ aingĩ tondũ ũraigua matiũĩ GMO nĩ kuuga atĩa no mũhaka mathomithie na ngwĩciria ũguo nĩguo arauga mathomithio merwo wega wa GMO nĩ ũrĩkũ na ikĩrehwo gũkũ gwitũ Kenya nake mũrĩmi ũyũ rĩ irio iria arĩmĩte rĩ cikwendia atĩa cigũthiĩ atĩa no ũrĩa atĩtĩrithia mũno nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũrĩa mĩario itũ tũkwaria na kũu nja rĩ tũmenyerere ũrĩa kana tũrahe mũkenya witũ mwĩhoko na no nyende kuuga atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa heanaga example yakwa rĩ tiguo ũngĩheana na tiguo ũrĩa ũngĩ angĩheana na no nyume hihi nja ya ũhoro kidogo na no korwo ingĩheana niĩ yakwa rĩ no mwaka nyume nja kidogo njoke thĩinĩ nyume kidogo njoke thĩinĩ ngũiguithie nigetha unyite ũrĩa ndĩrauga no nyende kũhe mũgĩkũyũ mwĩhoko njuge ũũ namba ĩmwe muona tũkĩnyitana ta Gĩkũyũ ti kuuga nĩ tũrahũra William Samuel Ruto na hau nĩho ndĩrenda andũ manyite wega mũno kũnyitana gwitũ kwa Agĩkũyũ ti kũhũra president witũ ona ũcio tũmwendete biũ nĩ kũnyitana nĩgetha tũmũhe hinya wa kũruta wĩra na nĩgetha oke gwitũ atũteithie ũguo nĩ ngwenda mũkenya anyite ũguo na ndiũ kana nĩ kuuga mbaĩ no nĩũkũnjĩra njuge mbaĩ ingĩ ũkiuga mbaĩ ngiuga mbaĩ ona kono akĩriganĩrwo nĩ kũina no njuge karwĩmbo nĩ kũringithia wa mũico arĩkia tondũ nĩ tũkĩrirwo tuge njuge
nderwo ndimugeithie muno ni anake angi makoragwo haria Karau kundu gwitagwo Huruma metagwo Asaminari angi marauga ni mamwendete na ni maramuthikiriria muno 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 na ni murutaga wira mwega ona wotuko ati ni mwaragia ndumiriri njega na ni mamuthikagiriria muno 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 na andu a Nyandarua ni ndimwendete twina inyui wiki ino. Asante sana. Senator ikukiga atiriri ni kuri nyumba na muhirega cia nyumba na cia muhirega na ciothe no nginya itwarane. Nyumba ingitungana ri ingitane cemanie ri tikuga ni uma muhirega aca irio thiini wa muhirega. Koguo riria waigua nyumba yatungana andu a Mount Kenya ri tikuga ni tumite thiini wa Kenya Kwanza twiho muno tondu ungienda gwaka mundu ambagiria gwaka kanyumba kanini nigetha wake nyumba nene ikorwo iri kindu kimwe. Koguo tuguthii na mbere na kunyitana. Ndenda gucokeria muthuri mugathe Anthony Muheria ndeto iciuga ni auga andu maikare thi maranirie uhoro wa GM, andu matikarie na matukwea, andu maikare thi mahoreire nigetha uhoro ukwenda gucirwo. Ni acoka uga atiriri uhoro wa waziri uraritie na ndaigua kiuga na tawe akugwetaga ucio no kugweta ndi ta mfano yuri ungigweta kaundu ni auga atongoria nigetha mundu aheo gitio ri atwira ni wega tunire tunwa twitu ithigi na uguo ni wega muno makiria no ngirikia no njugi atiriri ithui ni twihariirie na twi thiini wa thirikari ino ratongorio ni William Samoei Arap Ruto twi thiini wayo na ithui ta nyumba ri tukwamba twake tunyitane wega twarikia kunyitana ri nigetha twake nyumba twi kindu kimwe. Koguo uguo twarikanira haha ni tuguthii na mbere turita andu a Mount Kenya kunyitana na ndiroria andu twanyitana Faith tunyitane Alice mheshimiwa tunyitane ni undu wake nigetha ria twakomerwo kuria Laikipia ri mugoka gutukiriria igakorwo ta miringura mugoka gutukiriria na inyuĩ ri mwagĩa na kaundu ri tugoka tugateithania tondu otore tukwitite ri ndundu ri huragwo na njuguma imwe na njire andu a Laikipia ni ndimacokagiria ngatho muno tondu nio matunyi manyitiriire mandari ku hindi ingi makinyitira nginya giki ona rimwe ndona mutharafa wakwa to ukurituha no ndo Laikipia makiguithia toria Simon wa Kireni akuithirie Jesu marete Gorogotha. Na kwa hayo mengi machache nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana, na napowabariki asinsahau tena mimi John Kenya. Asanteni sana. Amen. Amen. What cosmopolitan. Igera kugatire ni wega muno na ngirikiriria uria Bishop witu Muheria iga, it is good rimwe tutige kwaragia maundu na my feelings na emotions ona wakinya kwariria kiundu kia national handu hothe mundu wothe akorwo agiteithika. Uhoro ucio wa GM reke tu wariririe wega twirwo niki ona ni mwenyewe no nyende kumenya mauru ni mariku mawega ni mariku nigetha tuthime tuone kana mawega na mauru niki giguka no amenya kuigirira ratiri tumenya niki gigukorwo gikiega. Na njuge muthenya umwe twatigana inyu haha niguthie thukuru itagwo CICT kuria Thika ndina computer ndina cio ndenda kumatwarira maige kura kwa library na ndiramerire tondu mbeca citiri cima thirikari nene turithia tugicagia tumaundu turi tunini tu mundu akota gwika turi twakwa kurugamira kahinda gaka twetereire mbeca ciume nigetha tuhote guthomithia ciana na tuhote gutwara maundu maitu na mbere. Na ingirikiria na njuge atiriri andu itu muthi na mbere na gutuhoera nigetha twikirima ithu twi thirikari ya Kenya Kwanza na tu supportaga William Samoei Ruto fully. We are fully behind him igana kwa igana na tu fully behind Rigathi wa Gachagua but tio gusemanagia gusemanagia ni kwega muno and it is healthy tondu wehe kaundu uyu ni itoi na akena kaundu uyu ni itoi na ng'ania na kaundu ni itoi na tugasemanagia tukariria maundu ma gwitu tukariria protect andu aitu protect andu ara Laikipia andu ara Lamu andu akura Tharaka andu a Meru Embu mundu wothe wa kirima tukamba kuria twi nyumba nigetha riu tugithie gucemania na William Ruto ri tukaragia na mwari umwe na andu mangiari na mwari umwe ona nyumba yothe ingiaria ikindu kimwe maundu mothe ni marugamaga na nitukugia muthingi munene muno na wona twagia muthingi murumu na gutikagia andu magutugania kirima kirima tutiganagio ni andu anaja ithu ni twiganagia
we ndukahuthirwo ni ngoma saitani muru aguka gutugani ithu niturabirie gathabari agutucokaniriria we ndukahakwo ni roho muru tafadhali reke tucokanirire tondu ni turacokanire ndagika kiundu kiega kiraimira handu hothe andu maragia na urume andu maragia na urumwe ati twendane haya andu matona moragia twendanire ki haya ngai amurathima na mukona kichega Asante nitonje wiki itu wega muno na nginya ciugo irauma bitu muno o hanini tu tashamithia o kanini tu hekange kaina gwatiriri thanks I give you thanks for all you've done. I am so blessed, my soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. Hallelujah. Amen. Kuma na Senator John Kinyua kuma kule mwena wa Laikipia na Mheshimiwa Harris kuma town ya Thika mjini na ninge Faith Gitau kuma kule Nyanda ukashokia kadho mami mwega na ona ithutu na jeka ona ithutu thutha akoro ikoyo hau neho mari uno ndo no wega maundu mamwe andu makaragia kwarite biko andu matwaraga ndeto itari na nduma akoro uguo niguo nyombe gucirwo na ithu tukorwo hau muri cigecirwo tucirire ho ithu hwaine kuma thaa 4 nginya thaa 6 tukorwo na Michael Jenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 John na 3:1 mata wakwa ndakuhoera ate maundu mothe makoragwo makwagiriire na ukoragwo wina ugima mwega wa mwiri amune joya roho waku ni mwega. Amen. Asante sana ni ngatho nyingi muno mwiroreri witu rucini rwa muthe ni gukorwo mwikaranĩtie na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ na ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana na nĩguo tũgũkorwo tũikarĩte no tũrĩmũrehagĩra nginya woni wa mwandĩki na no tũrĩthiaga na mbere na kũmũrehera maũndũ marĩa mareyumĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ kuria kwina nyarari gwitwo Wangeci nake arenda gututwara imwe kwa imwe nginya matura-ini Wangeci gopu ni koretwo na weekend njega Nigoretwo na weekend njega ni hurukite na ndakorwo ngithikiriria ndereti yanyu hau na heshimiwa ni ndereti njega muno Mike no ngidirenda ndimutware matura-ini tukorwo tukimenya uria maundu maikaire na twanjiririe mwena wa Ruiru Mike kuria nyumba ya gorofa 5 iria irari na miatuka ni mokete mwena wa Ruiru gavana wa Kiambu niwe Kimani wa Matagi ni waratongoririe mihango ya guthamia makiria ma aikari 200 kuma nyumba-ini iyo niguo gwithema kumana na mutino wa kumomokerwo ni nyumba na gutire mundu ono mwe ugurarire nyumba iyo riria imomokire rucini rwa umuthi iyo ni riboti tuguthie na mbere tugikurehagira o tugithie na mbere na mohoro maitu tugukorwo tugikurehera mohoro maya cihanda thaa 7 mwandiki witu wa mohoro Charles Gikuga ni njui emwe no cio na ni ekorwo tugukorwo tukinyitanira nake no ninge kuma hau tuthie mwena wa Nyeri kuria muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Nyeri niwe Anthony Muheria ni agukorwo na giikaro kana auma na giikaro kahinda gatare kunene na andikia a mohoro maundu megie mubango wa thirikari kurehe mbembe cia GMO guku bururi-ini ndumiriri ya Muheria yukite muthenya umwe tu thutha wa mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Raila Odinga kuria a Kenya mangathirie mbembe icio cia GMO Muheria ni akorwo akiuga maundu matiganite ni akorwo akiuga ati mbembe ici cia GMO no nginya ataramu kana anyitite maikare hamwe makorwo makiaraniria makorwo magitwira hihi ni mutaratara uriku mwega wa gukorwo tukimenya ati bururi ni ugukorwo na irio cia kuigana oho ni akorwo akiuga ati CS wa trade kana wonjoria niwe CS Moses Kuria ni agirirwo ni gukorwo akihoya muhera kuma kuria Kenya ni undu wa miario ria ahuthirire na koguo ni akorwo akiuga ati no nginya anyitite maikare hamwe nigetha maranirie makorwo makimenya hihi ni mutaratara uriku mwega wa gukorwo
tugikorwo ati tugitigirira ati Kenya kana Akenya othe mena irio cia kuigana. Ndenda tucoke kuu mwena wa Ruiru kuria Charles Gikuga wa Kariuki ari Charles Gikuga wa Kariuki gerwa ati ni aracemania ni arathie kuria ahunjia kuma county ya Nairobi na icigo cia gatagati manyitanire niguo kwanjiriria ngwataniro yao iria tanyitwo kuramata na kunyabara mutaratara wa uria kanitha igukorwo igitwarithio na mbere. Ungikorwo Charles ni uratomukira na njira igwete ni mariku marathie na mbere mwena ucio wa Ruiru? Ni thank you wa gesi wa kare wa Muriuki ni ati ugo wauga niguo twina hunjia kuringana na urero na thutha wakwa ni hunjia aria maumite county-ini cia Kiambu, county-ini cia Nairobi, othe mari na muoroto wa gukorwo makinyitanira hamwe guthondeka ngwataniro imwe niguo makorwo magithondeka maundu maria megukorwo makiaririria mari ahunjia maria matunganaga na hunjia oro muthenya, na oho makorwo magithondeka maundu kana gukorwo makiaririria mawatho maria makoragwo mukuo makuramata na kunyabara kanitha guku bururi-ini. Na kuringana nao marauga ati ahunjia aya othe maratunga kana marathondeka ngwataniro ino kumanagia na maundu maria makoretwo magitungana namo na ni ahunjia guku bururi-ini. Wangeci ni uraririkana ni kurari na king'uki kia murimu wa COVID-19 kiria kiaguthire kanitha na igutha rinene muno, na ahunjia aingi magikorwo makigondera ni gukorwo akristiano maga ona meguikara uguo. Na tondu twina Bishop Margaret wa Jungino umumire haha unjire atiriri bata wa ngwataniro ino muranyitana iretwo atia ni yaki na murenda atia nayo? Ngwataniro ino iretwo Baula na ni kunyitana twi hamwe kuma Isaia 62 tukanyitana twi hamwe ta mwiri wa Kristo kurugama twi kindu kimwe. To ni turona tungia kurugama twi kindu kimwe no tuthie tukinye handu tugekora twi handu thina-ini na tukwenda kwihaturana tene. Na tuiguo turanyitana twi hamwe, turanyitana makanitha mothe tugacoka tukanyitithania ona fellowship ciothe cia pastors tukanyitana twi hamwe. So it's not just about the church leaders, it's about even the church organizations that are already with clergy fellowships. We want all the pastors on board, we want all the church leaders on board, and here there are no denominational barriers. We want everybody on board. Toka tunyitanite hamwe twike undu munene hamwe. Haya no wega kuririkana ati Ngai ni atuhete revival, na revival no mwathani atuhete, revival no atuheta nigetha tunyitane tuhunjie twi kindu kimwe. Utikage muhunjia thini wa bururi ukwihenia ati revival uigwikika tondu wibika. Revival eguka ina hinya munene twanyitana twi kindu kimwe na tukahunjia twi hamwe. So let us unite and let us preach. Hii ngwataniro ni gukorwo kimuri kama thina maria mukoretwo mugitungana namo mwitahunjia. Na oho ni turonete ati ti muthenya ungi makiuga no mwende thirikari-ini ona inyu gutaranirio ni gutwika mutongoria wa bururi arauga mahoya kanitha nicio iratumire akinye hau ari. Thirikari ya Kenya kwanza ni thirikari ya kanitha, ni twari haria meri. Thirikari ya Kenya kwanza yukite na igakona hinya muno ni undu wa mahoya mandu a Ngai, na mahoya mandu a Ngai no nginya mathie na mbere. Na ona ithio twi kanitha tutikwenda gutigo na thutha, no nginya tukorwo twi thirikari-ini. Na ni twari haria meri, ona mangi tutiga na thutha ri no makorwo mehitie muno, na tutikwenda kuhitiria mwiri wa Kristo. Tukwenda guthie ora twa campaignire hamwe tutwaranite hamwe, na twendete anene aitu muno muno. Wangeci hamwe na ngwataniro ino ni ati ahunjia aya nio makoragwo na Kenya aria ingi matungatagira thiini wa kanitha ciao, na koguo maundu marahutia Mukenya mambagiriria thiini wa kanitha. Twina ng'aragu ikoretwo igumeire ya Kenya guku bururi-ini, orondo mu tugakorwo na uritu wa thogora wa iguru wa muturire. Muikaniri giti wa ngwataniro ino hino utuire ni maundu mariku murenda mangi kumurika marahutia Mukenya guku bururi-ini? Ni tukoretwo ona mukoretwo mukiona thiini wa mitandao, ni tukoretwo tugigeria guteithĩrĩria ta kanitha andu magithie kuheana mitu na gwika maundu maria mangi, na ni tubangite thiini wa ngwataniro twanjiriirie ati no nginyanagia tutethie tuli a Kenya, na ni tugucaria ona ihinda ona tuli ikundi giki kia Beura nigetha tugie na ihinda ria kumagara na ikundi iria ingi, tondu twina ikundi nyingi muno nyitanite iria irahe andu mutu tondu twina ng'aragu mĩena-inĩ yothe. Kuo ni tukunyitana, and we are calling every Kenyan and every clergy to make sure that at least you contribute, because so many people are hungry, and we believe that if you are going to be a part portion of Beura, we are going to, this association, the Beura association, we are for the community. We are going to come up with an agenda, all of us together we go and feed the nation. Na hino ngoria kiuria ngwataniro no ino tiganu riku na ngwataniro cia makanitha guku bururi-ini NCCK kana ngwataniro ya athikabu ria koragwo inyitanite guku? To different tondu ithue tura target an individual clergy.
turenda kunyita muhunjia o haria ari kona ciothe cia Kenya tondu ahunjia ni twahatiririo ngirika na hindi ya COVID-19 ni twagia na thina muingi muno thiini wa ahunjia kanitha cia hingo na twahingirwo makanitha riu ihinda-ini riri twenda gutarget muhunjia uria waremirwo ni kuriha rent na akiremwo ona ni kuriha nyumba yake na guthomithia ciana ciake beura igukorwo ikinyita muhunjia ni turajiria maundu maingi muno association ni ajiria kinya sacco nene muno. We are starting a very big circle so that every individual clergy can be able to fit on this pocket, because our preacher today said it's a pocket, mahali ambapo kila mchungaji atashikilia na atasaidika. Kwa hivyo hiyo ndio sababu hapo tumeamuka tukisema sisi sio kama NCCK hiyo ingine, sisi tunasema tunashikilia an individual clergy. Wageci ndrenda kuma mitambo-ini no ngona bishop Wanjiru acoka uhe ndagika imwe tuigue uria arenda kuga njoke nyume. Wageci kwenda gukuririkania kwanza wawe mutumia Wageci ona ithu atumia tutitigetwo na thutha berura atumia ahunjia twi mbere muno tondu ririkana ithu atumia ahunjia angiona twigatuika ati nitukinya gwikira koreno twi nayo tumete kuraihu wahingo twerago ai karai the gutiri handu muguthira ona kaide mwira atumia kaida gaka twi mbere ona ithui twi mbere no wega Wageci mwathani amurathime. Uguo niguo gukihana guku ni Kahawa West kanitha-ini wa Peva kuria ahunjia aya othe matunganithitio hamwe niguo makorwo makiaririria uria megukorwo makiumba ngurubu imwe gikundi kimwe ngwataniro imwe ya kwaririria maundu maria mothe makoragwo makihutia ahunjia guku bururi-ini makorwo magiteithania mari hamwe makorwo makiaririria maundu ma kanitha mari hamwe makiria kuramata na kunyabara maundu maria makoragwo magithii na mbere thiini wa kanitha guku bururi-ini. Wageci kondo na kiuria ni ukunjitikiria nyume guku toguo kwirite iroreri mbere ni ati ndirithie rũirũ kuria nyumba momokete niguo tukorwo tukinyitanira nao thaa 7 kwirikana na kuona himo kinya maria marakinyukio ni thirikari megie nyumba kumomoka guku kaunti-ini ya Kiambu. Mwanya Charles Gikuga wa Kariukina ni were mwaga uraruta ku mweno cio wa Rũirũ ni wakorwo gitwira ati ahunjia maracemania nigetha marugorie ngwataniro yao kuria magukorwo makinyitirira ahunjia ngurani oho ni makorwo makiariria mawira maria megukorwo makiruta o undu mwe na gukorwo ati ni mekwariria uhoro wegie kurumbuya a Kenya aria mahutitio ni ng'aragu na njira nene. Hau niho tugutirihira mohoro maitu tucemania cihanda thaa 7 hakikurehera maya na mangi maingi retoreko ni Wageci wa Muriuki thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Jabe, a girl Toto. Toto of total beauty. A Totina. Queen of the Nile. The epitome of smiles. Jaber, I saw your message. Let me ask, do you like avocados? See, you come over, we cuddle. Asila unabonga mingi. Ni Airtel Omera. Every time I top up using Airtel money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Jaber, character development is my love language. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Top Care Lands Kenya kabunieri itogoretie hare uheani wa title twena mugoda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 595,000 Vimone 0708 Top Care ni mushi wa kumihogeku wa woigithia.
ceceni ya Inoro TV. icio nä ciarema no rä u wakage nä kuona bandu ndä ngä gå twara barathiaga maboya ndeithä ona nä tigwo atä gwakå kwarä kwega må no nä bau ndathire tå maä tå ngä ndabeirwo na maboya ndiä ngä bara ndä rä onani na we nä å gå teithä ka wanje na karemi må tikå geithania rä u nä mwathani magä tå gucä rire matweka atä ithuä icio nä njirä tu cia njeri kaä kweri tunda rä tä gwaga barä ibu na må tä o hakuä hau na må tä cibano nyina gä korwo kwä ira Auntie. Sasa mami. Poa sana. Tembeire gukwa? Na kaidi gukwa expectagie. No ni sawa. Niguka twarie ndeto icio. Riu ndakena ndakuona. Nyondo? Ukindeithia kawira mwari wakwa. Ai mamrute gwate kundungera runa kinya. Eni. Weko wekaire tukega. Ukindeithia riu ri. Shosho wanyu ni akundigire nyumba ndimuthambirie. Ndinahota idone ni kuma ngumaga. Thi muthambirie. Mamru wangigira mawa kura twagiraga. Ai asha nyumba ikire yake ugukimwira agwikirire mai utahena hau hake. Acio matingithambia na nio matura akuo. Gwikite atiriri nini ndigirwo wira ucio. Na nikio ndirakwira undeithie. Thiurute tari wakwa. Ni sawa. Ni sawa. Riu ri bado uthi ikuruke kianda utwe matharu. Ukerage niguka na kanyama turie gakima hwaini. Ni sawa. That's my girl. Kire tugaku kanene panikega kanenete kakarere wega waigua ngikera kagerere matharu gajigua gate we umwega no nduna ngoro njega toko yaku nä njå ru nä ngai kangä bana å guo we tamba å njä re no tå thitha ici mathä na makwa mathire no tondå ndä må ico ndä må ico tå thiä nä ma nä njagire kuona må ndå å cio ahoere acoke ahetå maä akwä ra å rä a å gekaga kä ndå itharä gima å guo maå ndå makuo makä nyoroka kai åmbicä kana tå må rä a thimå mathire nä mathä na mathire kaä warä wombeire mathä na ciakwa chapchap tå tä thiä chapä twende nitakupeleka hana no kai angĩkorwo mathĩna makwa nĩ megũthira reke tũthiĩ tũthiĩ mahoya maĩ na tũmaĩ ndimũ mathĩna mangĩthira ngurika kwa rĩu athugire ndũkwenda mbeca thimiti wĩkĩrĩrwo mũbuko-inĩ na mathiga mbeca nyũmba yomorwo mahiga makwa nengerwo gĩacangĩire mbeca ciakwa tiga gũcangĩra nginya kĩo nyina wa mũmbitiga nĩwe ũnyomberete ngĩmbo nĩ kĩo gĩaku na tũbeca twaku nĩ wacokanagĩrĩria acoke anyingate ndigire mũtumia ũyũ ndũgetĩkĩre rĩu ngũria atĩrĩrĩ tũ nĩguo ndakaririo nĩ njeri mani njeri ndakarĩtie nĩ canja makĩ andũ aku kagĩrĩria andũ hamoke rĩu ũrugate na njeri nginya ndĩ mũmwingatu
Na wakora ko mundu atayuma guku ni Njeri. Njeri ni acoke gwake. Ni ndamwenda. Njeri ndangithii. Agakwire garagu. Ndangithii tondu ri. Nora gumoka guku ri agwite mwere. Ora tubakaire. Eni. Ayo kahana gugu kuhara. Nake ni kitwaru tunyamu twega. Tandu kona no twaru ekoyagia aruge ari na ni akiona bate mundu ungi. Ucio mine kwa muthuri ni ngaragu. Njeri ndo amere stand discipline. Siandi asiareta iten discipline. Ni ndona mubiri gocunyi wa Njeri no gaite goko gwito Njeri gwake ndabikete. No gitire bara kegure ithe wa Mobi mama ni aranima muno. Ni ndu amutumia uyu. Gaka ne kathi. Niona ni kathi. Kwaza kwa agatumia gaka ke hau gatimairite akiuga ni kuhe. Gakuwe kuinga tokaingire gwakwa. Kwao. Wagu no kubia ndiko. Goko no tractor nyenjerwo guo na tiri. Guo guo hui ngateo hard no ni ndingeruta. Thie ku. Aitu agitenderia hau gotoka enda kukuri kwangu kwao. Ndogetekera nyina Mombi. Ngetekera gukuo. Nira kimo mothe. Omuri ndirakima. Ndirakima ni. Ni ona nje guo gutari mwako kima. Kimira ciana iciere cia Njeri ngendu. Sio yo kuria. Rono na sio gwinorete. Ikwiyihuriria goko gwacio. Ni kuria guku. Ona tike matangicoka kwa ona mero macoke. Metekera uthio kwa ngaragu. Ni ndenda guthie. Ndio ngurugira Mobi ke. Ndokire Mobi nake ndenda akuria tu irio tu mune mundu atu fece. Ukiuga wiciria kire kurugira Mobi no ginya mbe wiciria maita me tondu nake ria hana ithe gwigagatia. Mobi nake ni njendete ka mucere. Yenda tunyamo soft. Una ratonyo ko gekinya ngana ndaka nikikotara kana ya thambia. Ai ne nya TV ne raukete kona ndina rakumwire tu. Ngwa iko remote. Koro sama mau nikikotara na nimone ya thambia na mukamura nguate angwe. Nukura gutumite kuthambia. Wendo rone kwa ni avangu sairato ciakwa. Ngwa ndoma maitu saganya kega na guti undu matokereta naguo. What do you expect? Angekorwo nyombe one amba unegere kugwai twanyama yendithia baba susu na ari magatigirwe eno. Ni mama kata metha guti bado susu athiete. Ondo ataenda. Sasa mbuge tenya mtambia nyombe muthambia. Ye wanatutiuma na bata nawe. Nitukathenya ginya kathi. Na bado. Wana mutaro uyu buthite kianda kura mikana bia ni. Ndenda mai. Wana ndakiriro last week tumai tutu. Wana nabo nyendeire vere thi. Uguo. Okura nona kurana kunige tonguru. Ndirakwira uri ni mbia. Etago irrigation. Uri ni na mbia. Ona manda mukawira akaruta ho. Kire uri. Ndio ngengi kire mani. Rĩu nĩ korofia ya gũtwara China. Nĩguo president nĩ arabingũra thoko ya manyamũ tarora kũrĩa. Maya matigĩtie hani ngembia tarora gũkũ na kũnĩ marigũ. Sasa mami, Poa. kusoma tu. Umemaliza assignment ya mwalimu? Oh. Maliza. Mwalimu amesema uko biro ama uko izindi? Niko izindi. Izindi. Sawa sawa. Endelea na kusoma eh? Mimi ndio nimemsaidia, nende mtaidete kururia. Mami nikuulize. Mmekula sapa? Kwani mama hakunibakishia? Zilisha ni zenye tulikuwa tumebakisha lunch. Oh. Ni sawa. Haya, maliza assignment za mwalimu eh? Ni matano hayo kereika. Wale matatu. Uko kama matatu? Ng'ombe. Ng'ombe kiania. Alafu ng'ombe na baridi. Kwale hakundugere hiyo ndo wake. Udirire maguta. Ngongera volume yake ndio ndio na tukometera maguta mande. Nyakuli kwale hakundugere hiyo niki? Na mam, nikuja nikuite na ni unapika leo na umeambiwa unatupikia pilau. Mama tarora kule. TV rahoria yake ora miuria ki?
na kuri orarega kundukira irio niki urajoria ndi tau ithe ndukie ndone na mutumia umire haha uguo wenyurukia wauga ni wathie ndukurehe kindu mucio ithe tiguo ugire wauga ndone na mutumia wauga kurehe atumia tatu matirahota kuruga urajoria irio cia ndu Tajia will this thing work really? Ai nyore urakarekania. Gaka tiga ukairama. Asuba katika ino mwaki mwingi mambo yote ni hapa. Tumai tutura tuna gasuba gaka. Gakuna nyambe ngutariro gutubuthira itondu ndona ni uratuira we. Na ni ukugia witikio. Ako ni ndake tushia koro waku we. Tatiga muthako musumari. Ni woya. Ndona musumari una mpini. Turikia vagu. Kalimo kanini niketha uminjage kuminja uguo nuranyita niketha matigitike mingi na ndukanange ukienda kumukeithia shwa ugasanitize na moko ugasanitize na ukamukeithia gasai akundaga ugekira ugakoroga akanyua ona no utemeria kura kwa gute mundu bara mutumia kianika hatukuo mucuri-ini shwa mundu othete ukuona ukamitiria kanyamu gaka ri kungwire gaka ndina wira wako gaka nowe muthuri wako wa Edna kubiuria wako ari muthuri wene muthuri mukiendere kuki ari na musikirorero mucio tabanaga manyumba mega imbe goroba makari maburoti mafurati kila kitu nono oyo wono wa mubotire oyo wekiri atia no yo tokua twake ngitwara ko utuma kuria haiya na kibea kala mutagaka akenywa shwa kila mahali shwa umuthi uyu wakagendo uyu ni atigire makoroba ni ariganio ni nginya thitima ona anatandika niki waku tuika nake mburoti ya mbao ni gakuruta wira tukoma tukithimnagio ni chaka thina mpia tulima magana macio tino magana wene uraimathie mundu akiuma gwake ngoroba guku masawa na ndui agoka wikara kanyumba gatethiti magana mana wewe wathaka nau takaige wega kau niko gekuruta wira ugu gitushe ukure wako gutuga waku nikega kau nikega muno aya tata sasa kage sana kai maskuru na mathaburia kana gani nawe ari no ani osete kangu varagiriria sapa ni athite kugira gitunguru na nyanya ngae hea tatigite uko anti yaku nikumbikaraga nginya riu lakini rumuthi katwire tuthi na rucio twere tukathi na mbia kwina cio irendeka vo skuru unaguo muthi ntie nigetha ngathi nacio rucio tiga mateto maingire kia karue ni uthambirie nyumba ya shoguo ai mam ateni mam nenyumire skuru na nathi vareta ngira natava mai wega njoke ate gukinya kuu ni athambie kuria ntambitie karimia gauka akambia gukinyanga agicokagia giko nake wanjaka ukaka agoca mai mungu thambagia namo egeturura agacoka mumengi ate ose athigiria namo iratu mam ningitumira ogu ateni ai nawe tiga kurakara acha tiga kurakara ugo ndunarikie guthambia nyumba iyo ai kani ndumagira ndisura magitumagira nthakame ndingi utocio no ni sawa thieri ko akie mwaki uigirire mai magima ni nigugufuata na kanyama na tunyanya na maguta ni sawa aya okay na ko kwa ruba cio reka atia anko amusima mono cio anko mondo ni aroga mwa bari aroga mire kiroko what are you doing in my house si utoke uende gwaku kana gwitu correction gwitu eno nyumba ne itu kuma thigo icio uguo guthi uguo nyumba eno ne itu kindu gikawa gikiuga tondu twindo na tondu kiri gite giki rora wega kuma gite kiu mwena ucio uguo gioka ki unit uguo giki ndaguri na kiama kiria kia high school TV iri urenda kwihorithia haria ona ndui ni ambia cigana ndaguri na kiama kiria kingi kia na gukia matura-ini niki kingenda kugweta ni methe no mwana arathomera hana ndui nginya yatumirwo tha cigana na ndaguri na kiama kiria kia andu aria tuthia na gucokaniria ngatho ndui rute indo cia kuige bare nje pacio tikwekero na kinyoma na kibaro common goti kindu kingiuma my friend nenda woka na stew ya kwambige bare nenda woka na giti kia mukonjo mbige bare ya kia mukonjo na huruga mete githina hati na space na haria ndungire mo handu ha kuigirira chukua weka hapo tuihurie nyumba indo ai ni mashindano tuko ni mashindano tiana tokana na kwa bukia iwa mbere washa hiki kitu ndio kuragira so it's about that tuko thank you ngwire guku kindu kigitumathie no nyumba yo morirwo na njokere ringi
ika ya thuri metuire ndu muikare na mundu mugure indo mwoke kanyumba tari gaka kambatite mugie mwana mwega acoke hundu iyo hindi ria mwekindirio uguo nietha muire mutumia ungi wa kurehe no reke nguire hari undu umwe menyaga nyamu inukaga githaka kirieraire na ngima yuma mutuini one yes gikorota kia nyina kiro kiri ona cio ungimathambia na thabuni uriku kana uriku umathambie ngoro yao ndingiiruka tengithera taya nyina tikana na mone mathie we tatu tikana na icio riu no anyita mweri ukithira ai shada na pete kiwendo kanyitirira icio story ni njega kai wage pure no tige gucukwe yes mundu nienda gukona kawitikio kanini riu wona wabutira tawe no ukimika gati bare we dithie no arakara kenda kunyonia mara urarakarira u nini ndakaragiru we arakara ki ni utigire uga ndure mutumia ni uthire ugire ni ugucaria mutumia ungi arafu uke kunjuria irio uranjuria irio atia riu acoka haha ni undu wake kibande ni aruta tigua huraga acokia kire ngua arekirite ira rucini ni ora muthuri tocio angigucambithia huo maundu niguo maikaire habari ndio hiyo okay Kazi. Kuzo. Ovaro. Temori. Kwega. Ya, no to serere. Njukire njere. Ana nena sera. Nimetaka kuona nyino akagenda tuturoka manena akenda yekemwe. Mwenda katwari tumaundu twiri tutatu. Nyino akage. Ndotige ngone. Cousin, nyuma gucerete tene na ni anga ni ndingiamba kuthi tondu guku ndrigwo thimu ike vibrate kubira no kwarangia kuthi wo tigo okay tutionane woi pamoja mutigo wega cousin ndongereria anti mono anti ni okay mwere tikone mutetena nai kasera sawa mungu mwira okay aya mutigo na wega thank you welcome okay. Mobi. Ikatiriri ni wapi mareke guthoma? Tekatiriri ndirakona cucu wanyu haha uguo gwika undu kwenda kumwira. Nwarekia homework? Warekia ri uthi ukomeka itari muku twi hamwe. Aya. Mam, naweza kunywa yogurt? Aca yogurt ndonyua tondu wi fridge na ni wi githuri giaku githina. Ikatiriri rucio wauma cukuru ukaruta yogurt kindu kia mbere. Umigirira hara tuigagirira iguru ria sink. Igakorwo yahiuha ukiuga thome homework ukiuga withambe ukiuga urie nigetha ukanyua mbere ya gukoma rucio tiguo kamam. Schoolfix Data Pass is back.
Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Niki Shalini areka hale iguru. Niende na mashali ni undu muru areka. Heno dogo ikika. Ukire gafurasie kanyada bafuye hane mwaga mwe. Mundu kura ndatogaga wa ndugu. Owe kore ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke. Ni ndakurekeire tene muno. Na gutiri uthomaga nari ungi. Ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wociari. Naguo wendo ri. Uri weciria oro wako hika ringi. Ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wakirogo ugeciria mwanake no akorwo ikwenda. Mwanake ucio ni ekwendete Anita. Uriro wa wendo. Utire mundu ndirenda. Nie ndi sawa o uria ndi. O wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tibbs College Thika. Tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya. Ni wiharirie kuhimbiria mekeria gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ingira Tibbs College o mothe tondu ni ithuĩ njira ya rucio rwega. Top Care Laws Kenya iliyo kabuni retongoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hangiri igana rimwe wake hau hau. Oh yes, oguo niguo kuri amudhudha wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko tore ne phase 35 mugondo yo tugwekereire perimeter fence nayo gate nayo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tusherera Roiro Town kana tuhorera thimu namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndugethumbũre ringi ni amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andu kunyoroka na kunina thundo dark spots ona gukuria njuĩrĩ na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kung'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699498 na Ikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2 namba nĩ 0740 157 504. Nairobi ni Spa Mall first floor shop F12 namba ni 0768 151 505. Fetch Organics. Bili wena mukena nani kwiri ni. Very relax. Ona ndigwiciragia ni guka guikara. Mugegaroka thite. Nungi bili we tabotige heno ndungi kagekwo. Jesus. Kagendo esire ndwe. Ai, ni matumirwo cukuru. He pesa mekutumago. Ati ndu ngikire. Mwanoka. Oh my God. Aya ikatirire. Goka ne mbukire tenjoka. Nengera documents icio. Then what else? Well, bona ngera documents. Wala wanengera. Ekwo. Jesus Christ. Kagendo esire ndwe. Ndu matumirwo cukuru. Magire mbia. Ndauma na bata baguthi kwa tata wao. Ciandwe. Ni dinamenya ni ciakio na ndirorete. No ne metiria mbia metirio. Jesus Christ. Okay, sawa, ne mbukire na tenyuma. No ndirenda ngora guko. Aiko. Keriko. Okay, ikatirire. Van document iria. Already ne mwariu na register. Kugo kila kitu gikatike kiti atia. Kibitukite. Nengera ciume sign kila kitu. Kila kitu ni sign. Nengera ngathi nacio. Sawa sawa. Tete mbere akagendo aoka. Leo mobi. Yes, sweetheart. Document shiha. Yes. Na ni signed shiothe
Really? That's very nice of you, kids, auntie. Ule kana kunengera ri ngodaga hakikishe ati ni nawe turatigwo horo-ini uyu Uguo ni undu na kuhakikishire. It's a promise I made na no wanginya ni fulfill. Ni athaka muthako uyu na nakwira on time ni uthaka ni tutigwa twaya. Tasiana cia nthiurio. Tunacho tukwa wawiri. atiriri riri itua ni nene muno ndiramika muthenya wa umuthi tiari ndiretekia no ningwendaga kuhakikisha Within a very short time wamombi ni akora erekera kiothe turatigwa twaya. Tukua ngapi? Ni mimi nilikupatia hiki. Si tulikuwa tumeanza na wewe. Kile shaitani watonyelea katakati. Usinikumbushe huko. Tunamaliza safari na wewe. I promise. I promise you, my dear. Kidogo tu wamwambia tuondoke. It's a promise I make. I promise you, my dear. Then you can have the documents. Thank God for you. Thank you. God monene. Nakupenda yangu yote. Thank you. Aha. You know, Mombi, it's not what you think. No, abego tumia. Ugure siria tego you know, Mombi. Yeni ukigerire tobo amenye ugo direciria. Tigwo. Oye ugoro kio gwa makore. I can explain. We mundu muhutu guko ni kuoka kuria ciaro tigwo. Tigwo. Ugure siria tego you know, Mombi. Negurire atiriri. Waingira utombi-ini wakwa amenye uria kwendaga. Tigwo. Ukageria kundakaria. I can explain. Nyo gwetire wagene kuona ginya nduma ndungitigira. Can we at least go and solve this at home? Ndukandakari to ndienda kurakara. Ndienda explanation. Ndienda kurakara. Yaya. Akerea hapa. Tuji tukaririe ndi toigo. Igirira haha na ndukandakarie. Bahasha igirira haha. Can we at least go and solve this? Tugariririe ndeto-ini muciĩ ningũkwereithia kila kitu. I will explain. Oya ndicoka maita maigana ndauga ndukandakarie. Wandecirie ndũngĩ inuka ũnjeterere mũciĩ. Ndũngĩka ũguo wa Mombi. Go home. You can't do that. Inuka ũnjeterere na ndikarakare. Tuji tukarie ndeto. But now I promise you. Enda nyumbani unikoje. But don't do anything stupid. Inuka. Stupid ni kuga ati. Inuka. And please don't do anything stupid. Ndienda kurakara. Go home. Please. Inuka. Muthiru wakwa ndakuhuhia uko ni undu waku. Wohithirie waku nigetha utinde ukirwa wa uko gicaria wakwa tigwo. O ndagika ni wahunduka nike tigwo. Niguo urenda tuikare githi tigwo na ndi mugukani. Thaa ici uraheana migure ni uria utongete tigwo. Nonoria taito. Muthuri wakwa tiana nake. Urenda ngwire atia. Nijaririe Gikuyu. Kani githungu enda kuigua. Leave my husband for me. Nijwe mwari urata tene. Uguo tikuga ati tondu hindi iyo ya gapuberty mwarugagio guku uguo ati utindio kimuma thutha. Thaa ici ni mukuru wina ciana ena mutitee micii. Ona ina bahati ndienda kugiriria. Tondu ndingiugiriria guku tia gukiria mami andu aitura maigure ya haja. Should be glad. Ndina mudi mwega wa kanitha umuthi.
muthuri urahiurania nake kurute rukungu githe tiguo waheana taito ndureciria mwarigua gaikara ku kakuona rigi it's a warning nikuitiriria mai maheho ndakwe nikukuhia na acid na maya mahio nduri uraigua ni ndikuombora ndikuombora muno na niwe ndikagia itheru Mwonire ndamwira. Wamukora kwao. Ndi gwaku. No wikwene. Tauma. Ni uraria no rume agukite ku. Ndi kwene. Thone ana taito na ndongeigua thoni ka ujaririe wega nigetha ngucokerie yo. Enya kwa gukaga ku. Ni ukaya ndira ukania. Muthenya ungi ndikikuona hakuĩ na muthuri wakwa ngagwika undu muru na ndari umuthi ona ndirenda kugiriria tondu mama madoka ndina roho mwega na ndirenda gucenjia na ndirenda andu maigua horo uyu no rucio kiroko ugikia nguku ya mbere we na tumurigo twaku woyo thie utoke huku wende coka kwanyu tafadhali Uranjira nyume nditau kana witau atiriri ugwika atiriri ume ukanyange nja guku ni gwakwa ri na nduri na evidence na no njugiririe guku uru muno njuge kwendaga kuhura na ndore bugaga mbu we record yaku na no wacinire ona ngiuga mbuongetikio nu wanducokie ngatho ndienda kugeria oti wajikia kiri ati ndina evidence nie niwe nditumagia koguo rucio ona ndiawika thireti rucio tu ugokira uthie kiroko tondu ari aguthie no ngwikia haifu muno na ndirenda tondu mundu wakwa muthi ni wa kanitha don't make me gwike kiundu uguo njigwe kiria no haria ndina kau mundu keho ni undu tondu ndi mundu ingiakwo ni undu munene arikia get out teka kwangu basiana kwishira nyingata umagara ndathi negetha nginyerio ucio muma nake tondu ndina taito haho atha icio ndingiakwo ni andu iriga teka kwangu nyumba ciana umagara ndumaitana nyumba ni ekara Ndio tele. Mbona hujamaliza chai? Nimeshiba. Nasema hivyo na siku hizi nimenotice kunywa chai ukamaliza. Ya meno umebrush? Okay. Mama, na toothpaste yangu imeisha. Hii sikupea stress. Toothpaste by the time natoka shule takuwa nimenunua nyingine. Jana niliyetu ukifanya homework by the way. Did you finish? Kabisa. Na jana homework ilikuwa kidogo. But it's good, you see, hata sisi tukikuwa shule tulikuwa tunapewa homework, we would do it, tunamaliza. Alafu kienda shule kama kuna swali unauliza, si ndio? Kabisa. Lakini kama hujamaliza hapa tu umenidanganya, si unajua nitakuja shule nikitwa. And what will I do? Chini. Chini masikio. Mbaba nini sahani ya ile mwalimu alisema mpeleke kuweka food? Good. Nataka utoke saa hii. Basi kikuacha. Nimeona umejibebeka kichana kaje. Ndakusumbua shule. Si mwalimu ukitoka tutasuka lines. Buka reli back. Suka lines. Ndio. Haya. Run ndio siachwe na basi ndio. I love you.
no nje korosa mai makwa niki kuna replace marora atumire kukiendithia kuthambiria usugo nyomba kuria na kithendi atumire kumuthambiria nyomba ni mumwikara kuo ugituthambiria nyomba na muthambi ku kwenyu ongire kurikire na ugumwikurukaga na nyukwa kiandari uthi utave mai uke wendithio thambie nyomba nduneka wega ngino wanja nduneka wega gukurenda kunuma kambuke ulitete ta nyukwe kari kirathi na mbere haha kagendo mama ati nauma ngurumo gutavira mai marora mbirite ngutavire ngithie skuru uguo na ukanaigirira vana kio ukaosa mai monde atarauga atenda gucokia mangina maria ni atumire goro uguo ni wega mam ingira wiharirie uthie cukuru bare no ni ngurwa ni murutaga mai varia nawe no manduneka wega njeri uguo ti wega weka mai na uguo kagendaga kiandare ukamutavira kana ukathie nyaururu ukamugirira ukamuretera akaendithia na kuthambiria usuwe nyomba Ekairetu. Auntie, morning. Morning to you. Ni urasherete? Ni museru. Auntie na ngoma hana atia? Mesawa. That's good. Mama wanyu ni mukiru nikigwenda kuona. Ni mukiru. Aya, jitira we. Ma? Auntie gata vinoenda kuona ni nathie. Atirere. Bia icio rihe utanaingira kirathi. Immediately wakinya uguo. Sawa. Alafu kwa hiyo ndio keithia auntie na uncle. Sawa. Mere di matete na uru nego masharia. Aya. Good day. Aya Kairetu, good day. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Ndi muikari wa Gatundu itura ria Kagumo-ini no riu thaa ici ndi mwena wa Tana River Gariseni tondu ni kuo hunjagia kambuni ino ya Maridadi Motel ni kuigua ndaiguire magitangatha na kuma twanyitana nao ndina miaka 3 mubango wa kwonjorithia na Maridadi Motel ni undeithitie muturire-ini wakwa wa kiroho na kimwiri ona mathina-ini makwa ma micio na githomo mwakire-ini ni nyonete faida nene muno. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798-000-111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways, Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika. Tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya. Ni wiharirie kuhimbiria mekere gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ingira Dibs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega.
Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inoro TV. Tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inoro TV, Citizen Digital na View Sasa. Ndĩ haha nja ya nyũmba ũgũkinya thaa cigana? We kĩhiũhe niĩ ngwetereire haha. Pragia amba ũrũgame. We taxi niĩ ndĩ haha gũgũteithia. Ndici no mũhaka ahikie. Rĩu nĩ hĩndĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũbango ũcio ũngĩ. Fareno urona haha niyo irekirwo rami nĩ thirikari, niyo ĩtagwo na Nyuki Rumuruti Road. Nĩ tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu muciĩ wa Nanyuki. Nĩũreciria twaririe hwe? Tũrarĩtie ndĩcirie kĩ nawe ni? Ira hwainĩ ndagũka haha na ithe wa Mombi mwĩka maũndũ itaranyita rĩ. Tũtirarĩkanĩire gũgĩkĩa ume na ngari cia mbere cia ndĩri. Na nĩkĩo ndoka kũmenya ũrĩa ũratuire. Nĩ ũrathiĩ kana nyambie ngwe? Ndirĩ handũ thiĩte wa Mombi. Ndĩrakwĩrire maũndũ mau mothe rĩ. Hatirĩ evidence wĩnayo. You can do your worst. Hey, nĩ higa waikia borithi. Ndirĩ na evidence. I can do my worst. Mami! Oka! Kuna kitu naweza fanya? Mami, gatumia gaka no nginya gathie. Wa Mombi nĩ wa ngũĩ, kũrokia ngũĩ kwene o mũthenya. Nĩ kwa thi. Tigo ũguo arauga. Ũyũ rĩ nĩ arathiĩ kwa maĩ, kũhoerwo. Nĩ araheo maĩ. Wakagendo. Ugathi kugira maĩ gũkũ kwa njambithie. Tigo ũguo. Mbica ndĩna cio ndũmĩirwo. Tiga nĩ thimũ ĩtarĩ na mwaki nĩ ndingĩoka nayo ndĩna evidence. Na mũhei ũhoro ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa mũrataga kũmũthia nake igomano wa Matas. Nĩ kĩora monire. Nĩ wakagendo kũnjambithia. Ũcutirogi. Mami nĩ. Ũcutirogi. Mbiso bwa kiugo angigwo githe toka nyindenge bingwa kĩathĩ. Na ndoko mbingithie kĩathĩ. Wambe wigwo ogu. Mami mathĩna nĩmo maranyingĩhĩire na nĩkĩo ndathiĩte gũcaria mahoya. Mathĩna ma andũ gũcaria mahoya ndũngĩboya gũkũ. Mũtumia ũyũ rĩ ira hwainĩ ũtukũ. Kĩndũ thaithe tũthainya thiĩte arĩ gũkona ithe wa Mombi. Maĩ macio nĩ moragĩra nĩgetha aminjaminjĩrie ithe wa Mombi. Aminjaminjĩrie ithe wa Mombi. Anjohoke. Gũtirĩ gũkorwo ithe wa Mombi arandiga. Haniachi. We, mũrahire kona ithe wa Mombi. Rĩu arenda kũmũbeha tũmaĩ tũu. Arite. Ndakwĩra atĩrĩ tiga kũnjathameria kanyua kau. Ndakũbere gĩkaichu ithatũ. Ya mbere ukore ya keri urogota nguo ciaku ya gathatũ ngwane barabara. Na ngemwe nguogu. Gũthiĩ kũniĩ. Ndakwĩra ũthi kwanyu. Ndũĩ kwanyu. Ndakwĩra ũthi kwanyu. Aende. Mũthuri wuma chene ndagwakũgira nĩ agakũgira. Gũkwa ko ndĩgwĩtĩkĩra mĩtugo ĩyo. Nĩ athiĩ. Hea. Toka wende. Mami reke ngwĩre. Ũyũ mũtumia nĩ agũtũrehe ndaimono gũkũ. Shindwe. In Jesus name. Shindwe. Amen. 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 Kwanje nĩ kurusendi ngwĩta gũkũ nyina wa Mombi. Thengio. Nĩkethe kũgĩa na maboya. In Jesus name. Ngaba twĩte mũtungatĩri atherie gũkũ gwitũ. No tũtegwĩtĩkĩra ũgu. Shetani wa maji ashindwe. Tumange na bande rumote mumu. Amen. Maya suma minje kuma minwa binya. In Jesus name. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Amen. Wakagendo toka uende. Amen. Toka uende. Yes, I am. Uma. Mũbango mena gwa mũtumia wa magacino nĩ magũcogeria wage ũtama kĩrĩa ready. Nyunywa gete. Wende. Enda in Jesus name. Enda kabisa. Nĩ gũkwenda gũkũ gwakwa. Amen. Gĩkũnjũthia. Mami. Wewe tia kũnjĩta mami enda zako. Sikutaki hapa kwangu. Egathie. Ai. Enda kunywa maji kwenyu. Yao. Sai. Gatumia gaka kangĩikara gũkũ rĩngĩ nyina Mombi ndũngĩ na mũthuri.
Wena we tumia, dige na muthuri waku ni uramona. After all wakuona ndangioekia ndo. Aende, in Jesus name we rebuke shaitani wa mae. Aende. Atiriri. Wakagendo evidence yote tuna urusio ukathi wasibu muke nake. Ni wigwa. Sawa mami. Ongeroria kimururi giki. Ucoke thimithania na kamutimo kau. Haya. Sokororia bare no. Nene bare bana kitu kikere. Boni bo originally. Mukombo. Muvaka wako na Kariuki wa bati kule ori, wokurwo ri. But sasa unaona moka wa magendetie. Sasa wameingia kwangu. Maana makinyo kindu wa mathatu. Ha. Ndoshi nishi. Na nikuona ugirete ndina ndina na otondo riu. Ni thatu inya. Kwa 60. Nayo na wokeretire migunda ina raithi na kwina mai na thitima wogorete kibaro kia mugunda ukina setro Itho wa mobigwa abotige itho wa mobi kiretire no uthire wiki nie kundu ndihinganaga na njeri ndikwenda kwa kiretire endo Gituamba. Yani una 16 million. No ngenda kuiganira ebu county. Utebe counties. Thegio mwire. Tufatie guthie kuru twanungania na itonga. Tutiambe tutie mugunda. Wana tuti transfer ete ni twambirie kubetania. Tikohetania no kuga. No kwira. Twambe tuge atiriri. Muthako ni turathakire. Teguo? Tutwati kuthie twambe tucarie vandu. Twekare nde tukunda kasai twambe twicokerie ngao. Tono muthako twiyathaku. Mama muthako. Twiyathaku. Tawe na tomai. Kwani mko mnaniaminia? Timujambeira wera. Kande wala utire ko. Vai, daktari kutoka Kitui Magana. Akembe tumai. Tumai kimeo. Tumai tu ne gutebure ona ngenyua tware ko. Na ema ya nange nywa ritemwe. Kana thambire kuo. Ona. Tia ya begwire. Ona kile kira ndathimaga muno.